mwegari urire wa maundu kiumia giki. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salazi. Maria mahanikite, marahanika na makahanika. Maria marakuhutia we, andu aku ona aria muriganitie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanire wa bururi kabiru-ini, ndereti cia ukuria, uteti, ona gwata maria meri muthite matura-ini, thiini ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagira na Martin Munene o muthenya wa gatano mohoro-ini ma thaa 3 cia hwaini, tugicokaniriria maria meyumiritie kiumia kigima tabarira-ini ya mwanya ya thande cia kiumia. Ino ni ceceni ya Inoro TV. Gathacia mwanya mwiroreri wa Inoro TV ni gutikira kunyitana na ithuĩ muthenya wa umuthi thini wa tabarira ya uge waku kuria tukoragwo tukirongoreria uhoro wigie mbeu njithi na muthenya wa umuthi tukorwo tukirora uhoro wigie unyitani migwate. Hihi ni acio maranyita andu migwate, ni kunyita migwate kana ni thirikari? Nicio ciũria tukoretwo tukiurania na muthenya wa umuthi twina andu megututeithia gukorwo tugicokia ciũria ici. Ni rĩtwa rĩakwa ni Wakarura wa Nyuto. Iria kwa njĩtĩka Gitonga wa Wambui na igũrũ wacio marĩ gũkũ studio-inĩ agũtũteithia onayo ri hau mũciĩ. Irikana no twandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũgerera namba ya 2288 2288 ona makĩria nginyagia kũrĩa mũtambo wa YouTube. Tũrĩ kuo Inoro TV live ni ũkorwo ũkĩamũkĩra tabarĩra na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe na wathi na mbere na kwandĩka hau no tũkorwo tũgĩthoma na o mũthĩ Wakarura nĩrĩo mwandĩki wa nenda na mũrutani Albert Ojwang uria wakirutirwo kuria kwa Homa Bay na agikwira moko-ini ma maabitha a borithi hi na njira ina kiriga agukirikana ni eringithirie ruthingo miaka 31 ruthingo okire kuruonera Central Police na hau niho eringithirie akorwo arakorwo akihurukio kuria mwena wa Homa Bay na ira ni ronire uria anake maraumururukire na njira nene na marakorwo makiamukira mwiri wake na njira nene muno makiria na hi gukorwo kendu ni mareyumiri na njira nene ri ni kindu kimwe thirikari ifati gukorwo kiuria maundu maya turakorwo tugikari hihi ni metikirikite maundu maya maunyitani migwate tutiwe kana ni thirikari kana hihi andu maranyita migwate maundu maya magukora ati andu ni marakuira moko-ini ma andu aria mangikorwo makimagitira ri hihi ni undu bururi witu urayukia wega andu andikitwo a mohoro mari kuu ni njui oria turathi na mbere na tabarira ya uge waku nitukorwo tukiingira kuu na njira ya ĩmwe kwa ĩmwe ni hihi ona tukione uria mathiko macio maragithie na mbere atongoria aria mekinyitie andu ethi ona makiria uria igongona riu riothe rigukorwo rikihanika no mbere ndaya wambe wamukire mohoro. Na tukiingira mohoro-ini ni ati anyitite Emoreti abunge guteaniria ndereti iria yendekithitio ni mubunge mutumia kaunti-ini ya Nairobi niwe Esther Passaris ya kuhitana na mirurungano. Maugite ndereti ino iria ironeka kuhotomia kihoto kia muingi kururungana ni gucokia na thutha wiyathi wa bururi na oho guthie mugaro na ihoto iria ciheanitwo ni gatiba. Mwenye anasukuma hiyo mswada sijui kama ni Mkenya ama ni kutoka wapi, sababu hii ni kuonyesha Wakenya hatujakomaa na vile tumekomaa kama Wakenya hatufasi kufanywa kama hiyo. Naomba mbunge hiyo mswada ikiletwa hapo waipige yangu. Katiba imetupatia uhuru wa kuandamana. Wakati Esther Passaris na wabunge wengine wanasema ya kwamba maandamano ikuwe hatua mita 100 kutoka kwa public office ama state office,
inamaanisha ya kwamba Nairobi yote CBD hakuna mahali kutakuwa na maandamano, na utamu wa maandamano ni kuongea katika gate ili county commissioner to address issues zetu. Utamu wa maandamano ni kuongea katika gate ama ndani ya hiyo public office ili wahusika watu address, badala kupeleka kuweka hizi sheria ambayo ni zinakatabiza umoja ama uhuru wa protest na demonstration. Tunataka tuone hiyo bill ikisema waandamanaji waongezewe security ili wakiandamana wasiwe na infiltration of the goons. Kwa kuaddress mtu akiwa karibu na sisi. Wewe tuambia 100 meters na tukuoni na hatuna speaker. Sisi want to speak out and we are coming hapo. Hiyo 100 meters we cannot. Tutakuja hata 1 meter ama hata something very near. Kwa sababu kwa nini mnaenda bungeni mnaenda kuchange constitution? It's all right to go to ona ciegie ndereti yo ya kuhitana na mirurungano no tukwariria tugithie na mbere ni ati thirikari ya county ya Narok amwe na thirikari nene ni marutite mukana mururu kuri andu ethi aria marahuthira mirurungano ta kamweke ga guthararia thayo wa muingi na guthukia indo ciao. Commissioner wa county no Kipkech Lotiatia ni arateta ni wongerereku wa njohi cia ndugugio na dawa cia kurefia na akiaria ari Narok aikitie retana kuri athuri a itura na atongoria a kanitha kunyitanira niguo kuhurana na thina uyu. Mutafariri wa Nakada county ya Narok Christine Koshal augite uingi wa andu ethi ceceni cia kurigita aria matonyete mutondo-ini wa ahuthiri wa dawa cia kurefia ni uthiete iguru. Wakati mingi ambayo tumetembea hapa town tukisema watu wengi wanauawa, na wale ambao walikuwa wanaua watu hawachagui kabila ndio waue, hawachagui kama ni mdogo ama ni mkubwa, hawachagui wewe ni nani, wakikukuta wanakuua na inaisha. Lakini tumeona ya kwamba such things imeendelea kureduce hapa Narok town. Nataka tu kuwaomba, siku nyingine chief akiitisha mkutano, siku nyingine DC akiitisha mkutano, siku nyingine DA ambaye ataitisha mkutano, mjaribu kuhimiza. Na pia vile vile anasema kwa wale wasee wa vijiji, na pia vile vile wale wengine ambaye wengi ambaye wanaangalia usalama wafichiwe, na wacha kuogopa kusema katika vitengo vya usalama yale mambo yanafanyika katika kijiji lako. Na inasemekana na sheria vile usipidia amesema mkutano wote public gathering ama ni lazima wana nini kibali. Kwa hiyo tumefanya shirikiana na shirika la Nakada wakiwa pia na security, tukiendelea hivyo na wazee pia na pia viongozi wa dini, tutaomboa jimbo letu kutokana na janga ambalo liko naye saizi wakati mambo ya ulevi, kwa sababu ukikuta kwamba mambo mengi ambayo yanatekelezwa, mambo ya uhalifu na mambo ya wizi na uporaji na mambo mengi ya maovu yote inatokana mambo ya nini? Ulevi. And in case you have people ambao wamekuwa kwa bihadarati kwa muda mrefu, wamekuwa tunawaita wagonjwa, tembelea ofisi zetu na tutaweza kukuelekeza ama kukuguide. Gikundi gia family imwe mwena wa Naivasha kiria gikoretwo na cira igoti-ini ria Naivasha wigie mageria ma njuragano ni gitetetie ofisi ya thitango cia muingi gikiuga ni ikoretwo ikihitha fairo ciigie cira uyu cia uthuthuria na gucungiriria gatithio cira-ini uria ugumeire mwahungi wa family ino wa kugeria kumoraga kumana na ngucanio cia mugunda. Martin Moya uria ni otongoretie mwaho uria uthitangite cira uyu wa ithe na imwe cia ciana ciao kugeria kuraga nyina na ciana iria ire mwena wake ngucanio-ini ya mugunda, augite makoretwo magithiururukio mathi ofisi-ini cia thitango cia muingi kumenya fairo cia cira uyu hari uri. Moya marorunganite kuma igoti-ini ria Naivasha nginyagia ofisi cia thitango cia muingi kuria abitha kuma ruhonge ruru amukirite mateta mao. Ona kuria uguo abitha ni ateteire ruhonge ruru akiuga makoretwo magithurima fairo ino na kinyi kuona ni cira wa gikiro kia iguru mbere ya maheanite maumirira. Please, we need justice in this matter. We have seen this from the time the case began last year in June. We saw the way the withdrawal of the two suspects was done. When we were supposed to come here for a bail term hearing, we were told already the suspects had been released. Why? Because they had given some amounts to the ODPP. I'll not shy away from that.
because he is making this, because the moment you look at the case stipulates it's conspiracy to murder, and the people who are involved, the suspects, they have spent good amount of money. What we are doing is that we need actually the support of every party to be able to help this process, so that we all, because there's nobody who is going to go unpunished. If there is anyone who has committed a crime, our duty here is to ensure that the person who has committed a crime gets punished. And if there is anyone who is innocent or being accused innocently, again, it's our duty to ensure that no innocent person suffers for no reason. Nao ahori biacara itiganite taoni-ini ya Nanyuki nimatabanĩtie gĩikaro kĩa mwanya na maobitha a ũgitĩri gĩa gwetha njĩra cia kũgitĩra biacara ciao hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Maugĩte mĩrũrũngano ĩkoretwo ĩkĩingĩrĩrwo nĩ aici na macũngĩrĩrio nĩ hathara nene ĩrĩa nĩo maratigwo makĩng'ethanĩra nao. Gĩthũi wa Wairimu kuma Laikipia ena ũhoro ũyũ makĩria. Ojoria ya maugite mirurungano ikoretwo ikiumwo thutha ni hathara nene. Baada ya maandamano mawili ambayo yamekuwa hapa katika Nanyuki town, tumeona uharibifu mkubwa sana wa mali ya kibinafsi na pamoja na mali ya umma, na hatungenyamaza kama wanabiashara. Mekorete handu haritu ni amu thegia yao gutia kihoto kia rurungani. Mirurungano eno ikoretwo ikiingĩrĩrwo ni aici, na kwa muhano mururungano uria wiriga Nanyuki ni kwagĩire na hathara ya makumi ma mamilioni. Twenda kuga tutire na thina na maandamano me peaceful, na turenda makoro mena mathaa na kuria megwikikira. No kaundu karia very important ni ati gutire kindu kia mundu kiagio ni guthukio. Hathara ire yathire Nanyuki yanyihiire milioni kindu 10 na kindu, tondu nduka nyingĩ nĩ ciabunjirwo na gũkũ rũgongo, tondu thirikari rĩrĩa yakabire mwena wa Kĩanda na andũ arĩa mokĩte mahanyũkire na gũkũ koguo alipata potea. Todo it is expected one muciari niwe mugima, it is expected muciari niwe una ugi muingi, it is expected muciari niwe wina experience nyingi, na nibyo fati ko guide mwana kungigakinya handu ati muciari ni muokanira ciana na mutiraiguana ri. There is no any other way of looking at it. You must have failed in your parenting. You must have failed in your responsibility. Moritia rurungani aria matari na itanya ringi mamenyanage niguo kuiga aici kuraihu nao. Riu ni maraiyete nginya peace, ukona arume mena kuuja maiyete peace. Tutire tuona maundu ta macio, na tondu na mundu rume ndoe kuria gukiendia peace ri, ona ndamenyaga nginya mbeca ri. Riu turona acio ni goons. Mbeu njithi magikinya hau makinyite ri ni kuigua maraigua kana makona kana mageciria ati matiratongorio na njira ĩrĩa yagĩrĩire na thirikari ndĩraruta wĩra na njira ĩrĩa yagĩrĩire. So thirikari nĩyo ĩgondereire wĩra-inĩ wayo wa kwaga gũtwarithia maũndũ na njira ĩrĩa yagĩrĩire kana kwaga gũtongoria na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Nake kamishna wa Laikipia Onesmus Chatha niaheanĩte mwĩhoko ati maobitha a borithi matiĩreka rĩngĩ biacara gũthũkangio. Sisi tutalinda mali yao kwa vyovyote vile, na ule ambaye anataka kujitokeza kuja kuharibu mali ya wafanyabiashara na wananchi atapambana na mkono wa sheria. Tutakutana nao wakijaribu kuharibu mali, tutawashika na tutawapeleka kotini na tutawadhibiti kwa vilivyo. Handu-ini ha Inoro TV de kaunti-ini ya Laikipia, jitagwo Githui wa Wairimu. Egatho Githui wa Wairimu. Na hau niho tũgwĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitu ma thaa ithano. Mohoro mangĩ nĩ wona ciĩhanda wega thaa mũgwanja na njĩra ndikandikĩru ona makĩria. No rĩu gwa thaa ici tũingĩre rĩu ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa nĩ kĩũria tũrorania atĩ nũ ũyũ ũranyita andũ mĩgwate. Kũrĩ andũ marauga nĩ thirikari, andũ makauga nĩ andũ o ene marenyita mĩgwate magĩteithĩrĩrio makĩria nĩ atongoria a mũng'ethanĩro. Wĩtĩkĩre tucenjanie meciria kũhetũkĩra namba ya ndũmĩrĩri nĩyo 2288 na o hamwe na harĩa YouTube live Inoro tũrĩ kuo na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Mwena ũyũ wakwa wa studio ndĩna wakiri Kĩroko Ndegwa oro hamwe na mũtongoria wa andũ ethĩ wetirwo Karani Mũnene, na ona ũtekũrĩa marĩgu ngũkwa o harĩwe Karani o gĩtambũrũkagio kĩgeithagia mwĩroreri. Kũratuĩka anake andũ ethĩ nĩ inyuĩ mũrenyita mĩgwate. Yeka nĩ ma ti ũhoro wa ma. Jambe njoe mweke ũyũ kũgeithia mwĩroreri wa Inoro TV kuma ng'ongo na ng'ongo Kenya yothe. Handũ ya rũma hamarĩtwa makwa njĩtagwo Karani Mũnene. Karani Mũnene nĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kuma kaunti ya Nyĩrĩ, gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kieni.
oroho no ni mutongoria wa university kuria university-ini ya Meru na no ni MC uria urugamite kuria Odio Amuiga njeteire uria ugiikareire giti arikia wira wake Njoya Wathani 2027. Thengiũ mũno njokie ngatho nĩ gũkorwo gũkũ studio twarĩrĩrie maũndũ marĩa maratũhutia ithuĩ mbeũ njĩthĩ especially mahinda-inĩ maya ma maandamano na kwĩna ũnyitani mũingĩ wa mĩgwate. Njuge gũcokia na thutha ngwĩre atĩ President Ruto hĩndĩ ĩrĩa atongoragia andũ arĩ mũmbunge wa Eldoret North na thaa ici aratongoria andũ arĩ president wa bũrũri, nĩ abatiĩ amenye andũ arĩa atongoragia hĩndĩ ĩrĩa arĩ mũmbunge wa Eldoret tio andũ arĩa aratongoria arĩ president. Umenye atĩ nĩ kũgĩte na gĩthomo gĩa tũhũ na andũ aingĩ nĩ makoretwo magĩthiĩ cukuru na magathoma. Koguo andũ arĩa arandiru nao thaa ici arĩ president nĩ andũ marĩ fed of information, nĩ andũ mathomete katiba, nĩ andũ mamĩthomete makamĩnyita makamĩmeria na makamĩtanuka. Koguo andũ arĩa arandiru nao nĩ andũ mena information na mũthũngũ augire hĩndĩ ĩrĩa gĩthaka gĩakana mwaki ciembu cia gĩthaka kĩu no nginya cicenjie mĩthiĩre wacio angĩkorwo nĩ ikwenda kwĩhonokia mwaki-inĩ, na nĩkĩo ũrona mbeũ njĩthĩ ĩrũgamĩte ĩkauga no nginya ĩrũĩre ihoto ciao ciaigana nĩ ciaigana, ĩkarũgama ĩkauga no nginya ĩtetere rũciũ rwao na nĩ ũndũ wao na njiarwa iria ciĩ thutha. Koguo maũndũ maya monyitani mĩgwate makoretwo makĩhanĩka na ingĩgũcokia maũndũ maya harĩa mambĩrĩirie 2025 hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mĩrũngano ya finance bill. Maũndũ maya ũrona mbeũ njĩthĩ magĩka mareka ũguo nĩ ũndũ wa tu kwaga gũthikĩrĩrio. Ambunge aitũ rĩrĩa kwarĩ na mjadala ũcio wa finance bill 2025 nĩ mokire kũrĩa ground na tũgĩikara thĩ na tũgĩcira nao na tũkĩmera ũma finance bill ĩyo ndĩbatiĩ kũhetũka. No rĩrĩa mathire mbunge matiekire ũrĩa ithuĩ twamerire. Ũngĩrora katiba ya 2010 nĩ yugĩte atĩ ithuĩ ta mũingĩ nĩ ithuĩ tũhetwo hinya wa kwĩraga ambunge aitũ kĩrĩa tũrenda gwĩkĩrwo. No rĩu ambunge macokete gwĩka wene ũrĩa marenda kana ũrĩa marerwo nĩ mũtongoria wa bũrũri. Na nĩkĩo wonire kwagĩa na mĩrũrũngano. Na hĩndĩ ĩrĩa wonire ambunge nĩ magire gũtũthikĩrĩria na magĩthiĩ makĩhetũkia mjadala ũcio, mĩrũrũngano ĩyo ndĩarũgamire. No ũririkane gũkĩnyitwo nginya kijana ũrĩa wa Embu wetagwo Bill nĩ ũndũ wa gũtongoria mĩrũrũngano. Na rĩrĩa ũrona andũ makĩnyitwo mĩgwate, kũnyitwo mĩgwate gũkũ gũtiranyitwo atĩ nĩgetha ũndũ ũcio thire, kũranyitwo nĩgetha mũingĩ ũrĩa wothe watigwo na kũu nja kana the larger population ĩhote gũkirio na ĩhorerio tige kwaria. Nũwe ũranyita na mĩgwate kũringana na inyuĩ ũrĩa mũgĩtaũkĩtwo mwĩta andũ ethĩ? Kũringana na ithuĩ obviously nĩ thirikari iranyita andũ mĩgwate. Ũngĩrora ta the recent death ya Albert Ojwang hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire atĩ nĩ abductwo kuma Homa Bay agĩtwarwo Mawego police station nĩgetha acoke arehwo Nairobi. Mũndũ ũcio mũthenya ũngĩ rĩrĩa gwatuĩkire nĩ akua, gwatuĩkire atĩ mũndũ ũcio arehũrithirie rũthingo arakua. No rĩrĩa ndũmĩrĩri ya postmortem yarutirwo nĩ the government pathologist, gwatuĩkire mũndũ ũcio aca ti kwĩũraga areũragire kana kwĩhũrithia rũthingo, nĩ kũragwo aroragirwo. Ũngĩrora mwanake ũrĩa ũgwĩtwo Ndiang'ui ira nĩ mũronire arĩ igoti-inĩ, tiga nĩ Babu Owino wathire igoti-inĩ akiuga mũndũ ũcio aproducewo igoti-inĩ whether dead or alive, na Chacha Mwita akiheana watho akiuga Thursday marenda kuona Ndiang'ui arĩ dead or alive. Script ĩrĩa thirikari ĩrahũthĩra nĩ script yahũthagĩrwo hĩndĩ ya Moi ya kũnyita andũ mĩgwate yugage atĩ kwĩna self abduction, na script ĩyo andũ arĩa mandĩkĩte ona nĩ mahurũkire. Koguo no twĩre thirikari igerie gwetha script njerũ tondũ maũndũ marĩa ĩreka tũu nĩ tũ script ĩrĩa nĩ maũndũ ithuĩ tũrĩ andũ athomu nĩ tũrona andũ aya no gũtũthakĩra maratũthakĩra hakiri tondũ intelligence na psychology nĩ itwaranaga. Alright. Ngĩoka harĩ we wakiri onawe ũkĩgeithagia mwĩroreri, inyuĩ nĩ inyuĩ mũrakorwo mwĩ magoti-inĩ atĩ rĩrĩa gĩtongerwo nĩ anyitwo mĩgwate nĩ inyuĩ mũrathiĩ gũtũtetera na mũkauga nĩ arekererio na mũgakorwo mũrĩ hau. Hihi kwaria mama ĩrĩa ya biũ andũ aya marakorwo manyitĩtwo mĩgwate nĩ thirikari kana nĩo marenyita then mũndũ akeyumĩria igua nĩ kũhiũhire? Thengiũ mwĩroreri. Hamarĩtwa njĩtagwo Kĩroko wa Ndegwa na ndĩ wakiri na nĩ matanya makwa mũthĩ nĩtũkũhota gũkorwo tũkĩũhĩgania na tũkĩnora na ũtorĩa inoro ikorwo ikĩrongoreria. Kĩũria kĩu wanjũria ũhoro wĩgiĩ kana hihi nĩ andũ marenyita mĩgwate. Kwĩnyita mĩgwate ka kĩndũ na gĩthũngũ gĩtagwo forced disappearance abduction ti kaũndũ raithi ũguo. Gũtirĩ mũndũ ũkĩra rũcinĩ akahoya Ngai agĩe ruo atĩ ũrenda nĩ woherera andũ arĩa wendete ũrĩa wĩkaga kwĩhe
irio ciaku cia ro muthenya so thirikari script yo rageria ukagutwirira ati ni mundu arenyita migwate agacoka akora akaigirira thirikari is an insult to our intelligence ni guturuma maraturuma matona makagithia kiene uge witu he kindu hindi ria mundu turacira macira ma wiki nae tukoragwo tukirora kindu itawo motive ungirora andu ayo othe aria makoretwo as at last year aria morite mari kindu 86 or 87 kuringana na report ya commission ino ikoragwo igithingatia ihoto cia umundu andu ayo othe mari no ndu mwe in common andu ani matetagia thirikari so ungirora horo wigie kindu gitagwo motive mundu uria aratuika motivated uria uraigua he kindu ekuhingia hindi ria mundu uyu atuika silence kana hindi ria herio kuma na aheranio na andu aria mamurigiceirie ni thirikari ira nituronire mwanake gwitwo Ndiang'ui areho igoti-ini na turerwo ni ahurire aciari ake utuku uria wari hau mbere wa kuroka Wednesday wa kuroka Thursday ira akiuga akoretwo akihitha ni gwitigira aretigagira ki okoti thirikari yo yenyewe DCI ni mokire kwake makioya kindu gitagwo inventory atari kuo gutiari na ini search warrant yet gatiba yugite ndwagirirwo kuringana na gicunje kia 31 yugite ndwaguo uko indo ciaku ciaguo uko unnecessarily seized or searched ndwaguo uka indo ciaku igatahwo kana ikaururio to wina kihoto giaku kia umundu thirikari ino ndiri ratuonia warrant search warrant iri yahuthirire kufunja murango wa Ndiang'ui Ndiang'ui arokire mwenje ndie kana raithite kinyuthi but anyway ni maundu maria tukoretwo tukiyuria as Kenyans but he kaundu probably na he kaundu kagwetwo na ni kara ni kaundu ingenda gutariria mu Kenya hari ari gatiba iria twinayo ri ni arongoreirio ni mundu in the type of government yarongoreirio ni mu philosopher wetagwo John Locke augire atiriri kada uhoro wigie guthondeka thirikari ni kandarathi ikoragwo ho gatagati wa andu aria maratongorio riu ithua Kenya na aria twahe utongorio ucio makute gutwatha nayo aria maheo wathani na ikoragwo as a necessity tondu tungiikara uguo tutari na mawatho na aria marathingatia mawatho mau ni guko kwina wiki nae muingi muno andu matiguko mena uhuru ucio wa gukorwo ni marahingia mabataro mao no hindi ria thirikari yagarara ri ihoto cia andu aria mamahete ite icio wathani ucio John Locke ni arongoreiria karehe kindu gitagwo revolution the kind of concept ira tuko nayo ya watho ni acknowledgete kaundu kauga the sovereignty belongs to the people wiyathi ni kuri andu na no ma exercise na mahote kwiyatha o kiumbe kana kuhetukira andu aria mahete ite icio hindi ria andu acio maga kuigiririka kari andu no nginya mariteta na no na riu concept ino ya mundu retwo John Locke igoka ikatuka there can be a revolution people can take back their power no muke moe wathani wao na matunye utongoria ucio kuri ara maikarire ito icio uguo giti kiu wina kio wathani tigo ciarwo ciarirwo ati tutige utunya akenya no mari gutunya when time is ripe yeah na hau thiore ora tutariria niyo turona riu na andu ethi makirorongana makiuga ni makuingira nginya thingira wa iregi nio no it's part of human nature ni o mundu ni ari uria reactaga hindi ria hinyiririo na beu njithi hindi ria roke igatwira ikaruta mahitia thirikari yagirwo guthikiriria ne igoke kamura ntwa muigua no hindi turathie tukona mutongoria wa bururi agoka kauga kuma nginya thaa ici gutire mundu nyitetwo migwate andu ni macokete makanyitithanio na family ciao gacoka igua as at March of 20 hindi rauga goguo ri kwari na andu 26 mataririsetwo kuri family ini ciao so ino thirikari nginya ina maheni gukaga kindu gitagwo trust deficit yeah alright giuka hariwe karani tondu nginyagia hau riu murieri
nĩ mũiguanĩra atĩ ti andũ marenyita mĩgwate nĩ thirikari iramanyita mĩgwate Sure. na watwĩra atĩ ĩreka ũguo ĩrĩ njĩra ya kũmwenderia guoya nginyagia hau tũkinyĩte rĩ mwĩta andũ ethĩ guoya ũcio nĩ mũkũũgũra kana no mũgũthiĩ na mbere na gũtindĩkĩrĩria na maũndũ marĩa mũrenda reke njuge generation ĩrĩa ndakwĩra nĩ yoretwo generation Z nĩ andũ mataragũra guoya tondũ nĩ andũ maramenya kĩrĩa mareka na kĩrĩa marenda andũ acio kĩrĩa ũraigua makiuga matigĩrĩte kũhikania no na kũhikania gũgĩtigĩra kũhikania matiragĩtigĩra nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ maragĩtigĩra kũhikania nĩ ũndũ wa ũrĩa uchumi wa bũrũri ũikarĩte thaa ici ũngĩthiĩ ta King'ong'o prison ndĩrarĩho mũthenya ũngĩ kũrĩ andũ angĩ manyitĩtwo mĩgwate mahingĩrĩtwo thero icio ithuĩ tũtoĩ koguo ona Ndiang'u gũkorwo atĩ we ni public figure na ni mundu is a senior blogger ni ati ni oikaine ni andu aingi kuri aria manyitetwo migwate matoikaine ni andu koguo ithuĩ twita generation Z ithuĩ tutiragura guoya na tutikwenderio guoya ni mundu as long as what we want to be listened turenda guthikiririo na tukorwo turi included in decision making tondu riu ungirora ta president uria twinake president William Ruto ungirora ta mutaratara uria twai naguo thiini wa university uria urahuthika thaa ici wa the new funding model mutaratara ucio ni twamwirite ti mwega na agitwita state house ithuĩ twitatongoria university na tukimwira mutaratara ucio ti mwega na tukimwira kuria ufatie mutaratara ucio ufatie gucenjio no gukinyania na riu ta gwitũ university 60% ya arutwo a university a first year na second year matineka kigeranio ni undu wa billing iria ikuo ungirora ta mutaratara uyu wa SHA thaa ici kwina thina muno na billing ya mathibitari no tondu tutia includirwo alafu andu aria the primary ideas iria president yari nacio ungirora primary ciari very excellent no andu aria ahete ku implement idea icio riu angikorwo ni andu ta Murkomen legal practitioner na ni mundu rakira uguo ukaigua uga shoot to kill na ni mundu muthomu na ni mundu wikite watho no ariu arathi akagaruka nginya watho ucio riria acoka eciria ecurania ona ngane ugire uru akauga aca ndikugete uguo ngugete andu marumirire watho koguo ithuĩ tutigwitikira kwenderio guoya ni mundu as long as kiria turenda na uria turauga nima na uria turauga nima president okire agitwira ni gukona miaka ya mawira thaa ici aratwira tuthi tugethe mawira Germany tuthi tugethe mawira Qatar tugakiuria atiriri ithuĩ turihaga igoti Germany kana turihaga igoti Kenya president ucio wa Germany no ta president wa Kenya thaa ici ndona ngatheti yo muthi ndona kurakwo kanitha state house ya 1.2 billion ni iganda cigana cingĩrugũrio na 1.2 billion icio cihote kwandĩka mbeũ njĩthĩ mawĩra mbeca iria cirathiĩ gũkũ igĩsplashagwo ni deputy president na atongoria angĩ a thirikari o muthenya ukaigua in a week ni masplashite over hundreds of millions tungiraruguria iganda mbeũ njĩthĩ mahote kwandĩkwo mawĩra na nikio urona empowerment nginya iria irekwo ukaheo mundu ciringi 500 ugacoka ugakora kuri kungi mundu araheo nduthi kungi mundu araheo machini ya saruni ciringi 500 icio uguciria muthenya ucio no mundu uria wahe nduthi kana wahe machini ya saruni ena kindu gitagwo ena future yondo ucio tondu ni ari thukumaga kaingĩ na machini iyo koguo ithuĩ tutigwitikira kwenderio guoya ni mundu as long as what we are fighting for is the right thing right na njui wona twacokereria mwena uyu ringi no tukuranie na maundu maya murenda ri ni muwi mamwe matingĩkĩka thaa ici ni mugwetera ihinda riu riothe na wakiri nawe no uri tutariria uhoro wigie ihoto ici andu ethĩ marauga mena cio niguo watho naguo ugite atia kuri mihaka ria mundu atabatie gukira acio mothe ni wona twacokereria mwena uyu na tondu ona giathi kia wa Karura ni giuke reke tuikie mwaro mwena uria ungi nigetha onao makorwo magitamburukia wa umuthi tukirongoreria kumenya ni amakoretwo makinyitana migwate twina migambo ya andu ethi na muno makiri ginya atongoria aitu guko studio nigetha tukorwo tukimenya hihi ni andu marenyita migwate kana ni thirikari mwenene wakwa ndina Grace Kamau uria ni mutongoria wa youth na ndina mundu gwitwo Grace Nduta MCA wa kure mwena wa Kanyanyaini kana mundu gwitwo Grace City karibuni sana guko kwa Inoro. Asante sana na tukigira thini wa ndereti itu imwe kwa imwe tukwambe nawe mundu gwitwo Grace Nduta inyuothe mwitwo Grace wa MCA wa kure mwena wa Kanyanyaini kire kinene tureuria nu ranyitana migwate ni thirikari kana ni andu marenyita migwate. Thank you wa Karura na ujitekerie na gitio kinene nyambe njokerie Ngai ngatho ni tondu wa gutukinya haha na ujitekerie na inyuĩ ngucokerie ngatho Inoro TV ni tondu wa kunjita guku nigetha tugie na miaranirio ino na wagatatu itekere njokerie andu a Kanyanyaini ngatho na ndimageithia andu aitu ni mwanjikire wega tondu wa kuhe kura
na ora tukiranaga nie ngumutungata na niguruta wira nakio na ruo muthe ningetirwo guku nigetha twarie maundu meri matatu megi ciana citu tondu ruru rutare njau ni gukihuka ruhukaga na riu njau citu ni turakiona iroretio kuhukio na ni ndagikena muno ni tondu wa guka wa mbere wanjuria ni uranyitara migwate. That's an obvious question. Na uyu raria haha nake ni culprit, direct culprit wa uhoro ucio to ndikwenda kwariria uhoro ucio muno tondu kiri igotini na maundu mari igotini matikiaragio wamo no direct aja ni ati ni thirikari iranyita ciana migwate. Gitumia turani no uranyita na migwate ni andu kana maranyita migwate guciria uhoro wa mubunge wa kure mwana wa Juja hau niho hatwikire hena ciuria cia gukora ati kwina andu maranyita migwate na hihi hau niho kiuria kirokira muthenya wa umuthi ni kunyitwo mwanyitwo migwate kana ni kwinyita mundu ndanginyita migwate wa Karura na uhoro ucio wahandikire like a month ago na niho nie ndaingirire na niho ndatwarirwo ndanyitirwo ngiamba ngihithwo ngicoka ngikihithurio hwaini na ngicambio muno no ginya hau tukinyite tha ici thirikari yo ndiri ya charge sheet nduraga thiaga igotini ndandikirwo charge sheet ndonekana na mahitia ndirago no guthuthurio ndirathuthurio kungikorwo kiri uhoro wa kwinyita migwate kana ndakiri directly involved ni ngiandikirwo charge sheet na ngatwirwo kana ngakithie na mbere na igoti na cira no ginya tha ici tukinyite na ndiyo kana ni hinda ikinyu riakwa riakwa uhoro ucio no ni ndiaria njuge ndi hau manyitite ri ni manjirie maundu maria mothe meguthi na mbere na gwika wa mbere manjirie ni tugucambia muno na we ona ndugathurwo ringi maundu ta macio maingi uguo koguo ni hakwa gutire uhoro wale wa kwinyita migwate na korwo ni kwari ni mangindwiriire na ni ngiri mucirithie kana ni ngiambiririe cira kana ni ngitwirirwo hinga kioho. Ni gatha muno makeria Grace muyuthi Beojithi iretikania hiyo nawe gukuria o kiuria ta kiu we ugwiciria maranyita na migwate thini wa bururi twa Kenya. Thank you so much. Niko ukinyirira muthenya uyu hamari tondu tu Grace Kamau na ndi muteti na hari tari ya kithungu metaga activists. Hau hakunyita na migwate iyo ni thirikari in totality. Tondu warora gicanja makiria kirekikire na anake ari atatu a muthaiga a Garang a generali acio ni andu maranyitirwo migwate me biashara-ini ciao cia kawaida na matina koro nginya me tukiroraga thauti yaku nigetha tukorwo tugikuigwa wega muno makireke tucoke kwi mundu gwitwo Grace uhoro wa kunyitana migwate ri urateithia thirikari na njira iriku niguo ndureyuria wa mbere na ni ndakorera direct yuma mwena uria ungi wa studio na ni ndaigua mwanake we hauga ni andu marageria kuguoyohio tondu wa mbere thirikari iria turi nayo tha ici andu matire na mwihoko nayo na ndiraruta wira uria kwagiriire ni yahenirie andu muno hindi ria twacaragia kura na ni eranire it was promised riu ni undu wa kuremwo ni gwika maundu macio mundu uria we yumiria a challenge thirikari mundu uria we yumiria aria uma a diukite andu itu ta muiritu uria wiriga kunyitwo muthenya ungi arerutira thomithia andu the truth versus what they are telling us acio no uranyitwo migwate irageria gukiria andu na no irwe ndungiruhingiriria rũĩ rwa ihura nĩ rwa ihura ndũngĩrũhingĩrĩria marageria kũhingĩrĩria na mũno ciana ici nini andũ twaya university to nĩo mohĩgĩrĩire hi gũkĩra aciari aitũ na gũkĩra na amwe aitũ ciana icio ciageria educate na kuonia thirikari ndĩreka wega na kũmakosoa hau nĩho mũndũ aranyitwo tarĩ we have a number of MCAs like me mena masamonetwo mena macira metĩtwo maharacĩtwo amwe mabunjĩirwo nginya ngari ciao o kũgeria gũkirio o karĩa yumirie nĩgetha karĩrĩrie Wanjikũ like mundu tani ni ndathurirwo ni muingi ndiwaragiririe na muingi wakwa wa Kanyanya-ini wa njira barabara itu ya kuma Kiruri nginya ici cia mau ndiri yarika ndaugwa gwe koragwo iri baba njuru riu ngahurwo kinya na ngambia gutisha tishirwo maisha in fact to an extent of kuri muteti watumanite gwitu mucindo cia muciari wakwa cithie cithukangio thirikari kana aria mara support thirikari marageria kukiria kunyamazisha andu aria maramikosoa tondu ndihotete gukinyaniria ciraniro iria yereire andu na tutirona hena mwihoko wa gukinyaniria ciraniro icio swakeri ni gukiria ciana ici cia university kuri na thina muingi muno uririkane ciana ici cithomithagia na roni na mwana we university kana urarikirie university nionete ruo na mucayo uria muciari wake acaite naguo gwitu kuria Kanyini tutuaga macani tumathomithagia na macani na karia riu mwana ucio ni arona kwa uria kuhana ni auma thukuru ni aga wira na niona no wana muraruta wa kurugaruga guku aga empowerment aga maundu matari maria magiriire maundu matari tangible ciana ciaria hau niho thirikari irenda kumakiria na ndirona tatu guthia gathabari gaka
tondũ ndĩrona generation ĩrĩa ĩkũtengĩkirĩka. Nĩ tũgũcoka hau haku tuma harĩ we mũndũ gwĩtwo Grace ũgũcirania maranyitana mĩgwate nĩ thirikari gũtirĩ mũndũ ũngĩ nginya wĩna hinya ũcio kana wĩna machinery ĩyo ya gũtrace mũndũ nginya kũrĩa ikaraga nginya kũrĩa arathi kana biacara ĩrĩa araruta na akamu access no thirikari peke yake ina mandate ya kũruta wĩra ũcio koguo tũtingiuga atĩ nĩ individual na toko nĩ individual nĩ ũrĩkũ ũcio wĩna hinya ũcio mũingĩ ũguo. It's only government that iko na machinery ya kuruta wĩra ũcio koguo nĩ thirikari ĩranyitana mĩgwate. Nĩ njĩra ĩrĩkũ tũkũruta nayo haha angĩkorwo mũndũ gwĩtwo MC wa Kanyeri nĩ akorwo akiuga MPs nĩ maranyitwo mĩgwate, MCAs nĩ maranyitwo mĩgwate, mbeũ njĩthĩ nĩ maranyitwo mĩgwate, tũkwĩruta gĩterengi-inĩ gĩkĩ atĩa? Kwĩruta gĩterengi-inĩ gĩkĩ twĩna wĩra tondũ kĩndũ kĩa mbere hena gap nene gatagatĩ wa mwananchi na thirikari ti andũ aingĩ gũkũ njama understanding ũrĩa thirikari ĩrutaga wĩra. Koguo kĩndũ kĩa mbere twĩta mũingĩ kana ithuĩ twĩta atongoria nĩ gũbundithia andũ the rights of an arrested person kana twambe tũmabundithie ũrĩa katiba yugĩte because gap ĩrĩa yokire nĩ mbere nĩ atĩ nĩ twahĩtũkirie katiba a very good constitution no tutire na implementation ĩyo na tũngĩhotete ku implement katiba maũndũ maya maronekana makunyitana mĩgwate matingĩkĩre ho. Grace kuna andũ manyitirwo mĩgwate nginya ũmũthĩ ũyũ matirĩ monekana na ici-inĩ ikuhĩ tũkeria mũthenya wa ũmũthĩ Albert nĩguo agũkorwo akĩhurũkio nake akinyitwo nĩ thirikari na agĩkuĩra moko-inĩ ma thirikari. Nĩ kĩhoto tũmahe mĩaka 5 makĩrĩki tũtige kũmaruta mahĩtia handũ ha tũthiĩ na mbere na kũnyitwo mĩgwate tũgĩkuaga. Gĩkũyũ kiugaga atĩrĩrĩ wa Karura mũndũ ũtetĩkagĩra gũtarwo nĩ kĩrimũ na mũndũ tacenjagia no nga mũndũ mũkĩgu tũtirĩ hĩndĩ tũngĩkira tuone ũgĩthũka especially tarũ niĩ ndĩraria handũ-inĩ ha mũndũ nginya mũthuri ngarora kwĩ marũndũ merirwo andũ a gwakwa na ndaithie kũu tarũ ira ndĩratindire kũrĩa Kanyanya-inĩ na nĩ ndĩrathire Karurumo no ũrona andũ akwa mena thĩna ciana nĩ nyingate tarũ na ndacemania nacio imwe nĩ cingatirwo tũngĩgĩkira atĩa twirorere gũgĩthiĩ bũrũri ũgĩthiĩ na mbere ũrĩa ũtagĩrĩire. Koguo hagũkira ndigwĩciria ithuĩ ta atongoria arĩa tũrakosoa thirikari nĩ tũgũkira na I also don't think that ciana iria kana mbeũ njĩthĩ arĩa marakosoa thirikari nĩ megũkira. It is very very sad na ngĩambe heane ndũmĩrĩri ya macaka kwĩ family ya Albert very very sad no na niĩ ndĩ haha na andũ magĩrĩirwo nĩ kũnyona ta ndĩ wĩira mũiganu tondũ na niĩ ndieciragia nĩ ngũcoka na hĩndĩ ĩrĩa rĩnjĩta ngũtarĩria ũrĩa gwathiĩte nĩ ndahoyaga mũno mũno tũhutĩrie hanini ũrĩa gwathiĩte ndĩ ndahoyaga mũno ndanyitwo mĩgwate ndĩ ngari-inĩ icio ndĩ ndahoyaga mũno na nĩ manumaga makanjĩra kwani unaomba unafikiria sisi tunaombaga shetani nĩ ndahoyaga na nĩ ndamĩraga mũgĩtĩkĩre na biũ mũndũ te haha ndĩ muoyo tondũ na niĩ ndionete ta ngacoka ndĩ muoyo no nĩ ngũcokeria Ngai ngatho mũno tondũ nĩ ndaumire ndĩ muoyo gwitũ Kangema kwĩna mwanake ona ndathikĩtwo retwo Boniface Kariuki na akĩaroragirwo o maũndũ-inĩ macio na rĩu nocio na ndakĩandamanĩte ona ndandĩkĩte ũndũ arĩ o mawĩra-inĩ make endagia mask no andũ aya nĩ ta kũgũrũka tondũ ona nĩ ndonire iyo kwĩna atongoria marathiĩte kuo gũtwara mbeca ũkarigwo atĩrĩrĩ wa Karura mwana no aume ngwaci gĩkũyũ kiugaga mwana ndangiuma ngwaci mwana ndangiuma mboco no amount of money that can buy a life. Andũ aya mentirĩ nginya na thoni maroraga ciana magacoka magoka gũcakaya tarĩ gĩkeno makoraga makaratha mũndũ magacoka makarehe mbeca atĩ athikwo wega ndonire mũndũ ũmwe wa gwitũ andĩkĩte atĩ megũkĩte kũrehe mbeca cia I think a befitting send off. Warora mũciari ũcio warora thĩna ũrĩa wĩ kũu ũkarigwo kaĩ tũrorete kũ na tũthiĩte kũ na niĩ no nyende kũria thirikari kĩũria ta kĩoretio nĩ Kamaru watũraga ithuothe rĩ ũrĩgĩathaga mĩtĩ kana ũrĩgĩathaga nyamũ ndũreke tũtũre muoyo ona ũgĩtwathage twĩ muoyo koguo njuge tutire handũ hega na rĩu tirĩ rĩa kweragwo gwĩ thayũ na andũ nĩ mabatiĩ kũhuha coro o harĩa hothe mũndũ arĩ naguo kanitha nĩ ũgĩbatiĩ gũkĩhoya o ũguo Kamaru oigĩte na inyuĩ kanitha mũkĩhoe mũno tondũ bũrũri ũyũ wa Kenya wĩna ihoe inene mũno na ndiũĩ tũrorete kũ mũndũ arokĩra wacoka gwaku wa Karura wacokerera ciana ciaku ũgakena andũ marathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrio gwitũ ndiũĩ kana rũhonge rwa thirikari kana magoti maitũ macirĩte macira mothe ma mĩgũnda macira mothe ma crime andũ arĩa moraganaga ndiũĩ kũrĩa macira macio wakiri nĩ agũtwĩra ndĩramuona kũrĩa mathiĩte tondũ rĩu o rũcinĩ gwake igoti rĩraria maũndũ ma kũnyitana mĩgwate DCI anga nĩ marehire angau DCI nĩ manyitire angau statement ingĩ contradictive tũtirĩ handũ hega wa Karura ndiũĩ kana no tuone mahinda maiganu ona tũngĩtinda studio ĩno
ya kwira thirikari tutithiete wega na tutirathie wega no ona matukiria no tukwaria na no gukorwo ni gukahonoka wa muru no mweke uria kunjuritie kana tumahe mweke ati tukire marute wira miaka 5 tutigwitikira gucokia makinya meri thutha mundu gutwo MC wa Kanyanya mundu gutwo Ruta ni turonie Ndiang'ui muthenya wa ira ya andu angi makauga neronekana emumaku ni maundu mariku macio wagereire hindi ria wari moko-ini macio makunyitite migwate ndiye kana kiwatho ni jagirirwo ni kwari uhoro ucio cira ugithiaga na mbere ona ndirikire na cira to ndirayo charge sheet no nie ndanyitwo haria ndakorirwo handu mukawa-ini ndakorirwo ni ngari ta 6 niki undu ru wikarite uguo hau wikarite metha-ini ukona metha ni yaihura imundu cia miramba minne na no ngire thirikari ikiandika andu acio igagicaria andu athaka tondu andu acio aira sura baya muno na very scaring people na makiguthukira ta mundu wiyite na within no time with a flash of a second ni ndatwaritwo ngari-ini na ngari icio cia thirikari ndiandio kana ni wira ucio ciagirwo ni kuruta na ngigatuika mubunge ta Samido ni ngathondeka watho okorwo ni uhititie wandikirwo marua no girwo na ngari imwe okorwo ni ugukinyitwo no nyitwo na njira ya wigiririki tondu ndanyitwo ku ngari-ini ukuihurite siraha ndigocigweta mwena na mwena na andu na riu andu acio maihurite hau marakurigiciria mwena uno no marakuhihinya nacio ngwiciria ni gukwenderia guoya ngibia gutwarwo Thika Road tondu ndari haria Keno haria Delview hau uguo njira ya guthi Kandara but along the way ni ndathiururukirio kundu na ni ndariganirwo riu ni kundi because the last feature ingiuga ndonire ni Spar Mall Thika Road kuu kungi ndiamenyirwo kwa ingirirwo tukiingira uguo finally tugithi handu kamutito na now inside the car there were a lot of intimidations, a lot of threats hari undu mendaga ndimere no ndiamendire tondu ndwari wama na nie ndumagirira Gachagua twaragia ma koguo ni ndingiahenanirie nigetha ndimakenie ndu riku cimendaga mere manjuragia itinerary yakwa ya the Sunday that Sunday yari hori itinerary yakwa ndamakinyeria haria ndainukire ri makahinga mafuku makanjira wewe utuambie vile tunataka kusikia tugithie kundu kwa na kinyumba abandoned na ndaibire makirana tono ndiraigwa makiaria makauga the perfect place na hau ni ndabirie kuhoya makijira nao matihoya shaitani twakinya hau Ngai akindeithia muno tugikora ka mundu ngwiciria ni mundu umwe utigagwo wa command that incomplete building we proceeded now towards a forest kando hena githaka muno na tukikirugama hau twarugama hau ndereba uria watwarithagia akiruta substance powder ina substance ina powder-ini na maya kembia kuringia riu makembia kujira hari na mutumia omwe wari very harassing no wega ona mundu akiheo wiro no ko ni muthigari ukamenyaga no cio nyitite no mundu tondu mutumia ucio ni adindikire muno na ciugo ciugo ndito nduru muno ukirwo wi mutumia na ndingicigweta mitambo-ini tondu ni ciugo ciari ndito muno riu mutumia ucio niwe wamwiraga ongezea na makijira tondu twe no ugathie tumeme-ini utucambie reke twike uguo nigetha ugatucambia kindu hari makembia kuhaka that substance guku moko na makijuragia kana hari undu ndiraigua no ndiaiguire undu ndiaiguire any reaction or any pain na nitwaikarire hau mathaa maingi muno na ni mahuragirwo tuthimu kaigua mauga Ngorio amekubali na ni magakiuga ndikubarite finally nitwaikarire ku muno na ngikara ngicenjanagio twathiathiaga hanini ndagika 2 ngacenjanio ngari ngareherwo ingi ina andu riu mo gukwirite mahana atia uguo gukwirite mahana ri riu makiria mo uguo finally ngikirehwo guku headquarters riu hindi yo niuna ndiramenya ni thaa cigana na ndiramenya andu kana ni mamenyire kuria ndi thimu ciaku ni ikuoyo ni kuhurwo ni moire hindi yo ni moire thimu ciakwa I'm not communicating na ni ndiganirwo nginya ni thaa no ni ndakimenyire tondu ngiwe Nairobi ni ndamenyire riu ni twauma githaka ni twoka guku headquarters na kuo kuu gukiri na tunyumba ndiu kana ni megukinjoya ndakiuga twitagwo situation rooms niguo ndona atwandikitwo mundu ningi ngakiingirio kuu ugakihungwo at times they were threatening me at times they were sweet talking me at times they were harassing me no muno kiria giatuma kiria mani harasaga muno manjiraga wewe tutakuharibia jina
hautawaichaguliwa tena. Na finally no mokire omwe munene wa gĩũka kĩnjĩra ũrĩa rĩu wokire second, I think he's a second head director or deputy director or somebody, akĩnjĩra wewe utasomwa news ya saa moja umeishia hapo, and as we have nothing to lose ithuĩ tũtithuragwo. Ngĩkĩmera rĩu rĩ okorwo mũrenda henanie nĩgetha ngathurwo rĩ I am okay, nĩngathiĩ kũrĩma gwitũ tũrĩmaga macani. Actually that's what I told them. Gĩcoka ngĩtwarwo kũrĩa igũrũ kũrĩa ũcio mũnene biũ ũcio mwerũ, nake akĩndengera karamu na karatathi ta gaka akĩni instruct ũrĩa ngwandĩka. Hĩndĩ ĩyo ndarecordete statement yakwa, but I think they were not convinced enough. All matiamĩtĩkirie tondũ harĩ ũrĩa mendaga ndĩmĩandĩke. Akĩnengera karatathi na karamu akĩnjĩra I want you to write this, this and this. Ndamũikirie ritho rĩũru mũno ngĩmwĩra I think this is a lying government and I'm not going to lie. Koguo just do what you want to do, I am okay. Akĩnuma ajitire wewe ni mawe Nyang'au, peleka yeye cell aende deal na cases zake. Hii no hota gutura ucio mweru no. I mean that DCI boss, yeah, he was very rude to me, na ajitire mawe na akijeta Nyang'au na akijira akiuga nipelekwe cell niende ni deal na ma cases na uko. And up to now I am still waiting for them to charge me. Mweri 26 Mei nĩ gũtonire MP wa kũrĩa mwena wa Juja George Koimbũri atetwo kũrĩa mwena wa Kĩbicoi kũrĩa mwena wa plantation-inĩ ya coffee, na arĩ mũhũre arĩ mũtarũrangĩre nguo. We hĩndĩ ĩyo makuoya rĩ nĩ megũgĩka ũndũ wothe wa gũkũhũra? Tiga kũhaka substance icio matiahũrire na humiliation. They really humiliated me. That last lady etagwo Sarah, ndiye kana runa kene mekuigwa mamwe ni humiliated muno no ithuĩ women na ithuĩ esteem ithu igwithio thĩ nĩ wiguaga rĩu nĩ ũtarurirwo biũ. They really humiliated me as a person and they really humiliated me as a politician. Tondũ na harĩ mwe wanjũririe tunasikia unataka kiti kubwa, tutaona utapata kura ngapi kwa cell. So they really humiliated my political career and they were using some vulgar language itangĩhũthĩra mitambo-inĩ to me, and then there were the substance that they warinipaka lakini haikuni affect. But anyway up to this far to ndikiwe kana ile clear later. Nĩtũcoke kũ mũndũ gwĩtwo Grace Kamau, kũringana na wĩra ũrĩa wakorwo ũkĩheanwo nĩ MC wa kũrĩa Kanyanya-inĩ mũheshimiwa wĩ gĩtĩ-inĩ, thirikari ĩno nĩtũkũmĩhoka? Asa tutire na mwĩhoko. The fact that ithuĩ twĩna deficit ya trust na thirikari ĩno tondũ yabuildĩtwo na maheni. Yahe nĩanengerire mũingĩ mwĩhoko mũno, like nĩtũgwĩka kĩna, nĩtũgũthondeka bara. Ona nĩ kwarĩ na clear statement kuma kwĩ mũnene akiuga thirikari yakwa ndigakorwo na even abduction. Microphone yaku nĩtũkũmĩrora wega mũno makĩria, ndiramenya nĩkĩ ĩrathiĩ ĩgatũhĩngĩca na rĩndiũ technicians aitũ nĩmekũkorwo makĩmĩrora. Ndeka-inĩ ĩno ndĩrenda gũkorwo ngĩnyitanĩra na mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi kuma kũrĩa mwena wa Laikipia nĩgetha tũigue naguo woni wa aikari a Laikipia nĩ ũrĩkũ. Nĩ ndĩramwamũkĩra ndĩ gũkũ taũni-inĩ ya Nyahururu na ũtorĩa ũkĩũĩ kuma rĩrĩa mĩrũrũngano ya rika rĩa Gen Z yambĩrĩirie mwaka mũhĩtũku. Andũ ethĩ nĩ makoretwo makĩagagio mũno, mangĩ makanyitwo mĩgwate, angĩ makanyitwo nĩ maabitha a borithi na thitango onacio nĩ matoĩ nĩ irĩkũ. Na tũkĩrĩ haha na atongoria a andũ ethĩ kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia tũkĩũrania hihi nĩ maranyitana mĩgwate, hihi gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ, na hihi gĩtũmi kana maũndũ maya mara-affect andũ ethĩ na njĩra ĩrĩkũ. Hihi ngũnyite ũgeni hihi gũkũ nĩ kwa Inoro TV na wakĩambia na marĩtwa twĩre andũ ethĩ maroya ũhoro ũyũ wa kũnyita mĩgwate na njĩra ĩhana atĩa? Nĩ ngatho Mwangi na nĩ ngatho Inoro. Niĩ njĩtagwo ndereba mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ rungu rwa rũhonge rwĩtagwo Youth for Africa. Njuge atĩ wa mbere nĩ kwamba kũregister my disappointment kũrĩ thirikari, atĩ thirikari ĩkĩgeria kuga atĩ ndĩrahota kũmenya nĩ maranyitana mĩgwate na ĩkauga atĩ tio ĩrakorwo ĩkĩnyitana mĩgwate. Kũngĩkorwo thirikari ya bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ndĩramenya nĩ maranyitana mĩgwate, ndĩngĩhota gũtũgitĩra ithuĩ atĩ anake maranyitwo mĩgwate maya Ngai tũkona matwarwo borithi makauma na gũkorwo magĩkua. Tũngiuga atĩrĩrĩ, kũngĩkorwo thirikari ndĩrahota kũmenya
uria kuragethi na mbere horo wa andu kunyitana migwate ri thirikari no kiagire gubunjwo tugicoke thurano ringi tondu enough is really enough turi andu anogu muno na tutiri andu akenu tondu maundu maria matumire bara ni maundu maria tugeretie ku address into normal channels andu aya makaumania na gutuigino na kwa gutuhakikishira ati ni guguthii uria kwagirira nikio turauga ati kungikorwo uma thirikari no ndiwi uria kana andu aria maranyitana migwate mayangai yagire gukorwo gibunjwo tucoke githurano tugithure thirikari ikuhota gutugitira ndeto ici irahatĩrĩria andũ ethĩ na njĩra ihana atĩa iratuhatĩrĩria muno tondu nitukurigwo bururi uyu witu uhana atia kana bururi uyu witu ukumena na njira iriku ati andu ethĩ maroragwo na nginya ni uronire Mwangi na ceceni ino ya Inooro twiroragĩra ni ratwirite ati mundu aranyitwo borithi-ini ati makambia gutuhe rugano ati areringithirie ruthingo nginya araumana wa gukua. It is a shame for this government na yagire gubunjwo na no tuguthi na mbere na kumira na ona mangenyita migwate andu igana ethĩ turiumagira more and turauga kill one youth 10 allies. Ucio ni uge wa Dennis Deva hihi tunyite muyuthi ungi haha ugeni guku ni ko Inooro TV hihi no utari na kumana marito kwa mbere na marito maku ndeto ni unyitani wa migwate muramio yate tandu ethi thengio muno Mwangi na fraternity yothe ya Inooro TV hamaritwa njitagwo Simon Mwangi Chege muikari na muruti wira wa guku Nyahururu na data Mbeũ Njĩthĩ ni aspirant na wa giti kia MCA guku na otogwo Mwangi wa Njũria ri ndeto eno ya kunyitwo migwate ri ni ratugia muno ta rika riri nini tondu matiranyita andu agitiga ithuĩ matiroraga andu agitiga ithuĩ na koguo undu ni uratuhinyiriria muno na ithuĩ twiritwo ati future ya rucio iguru witu koguo ni turona future itu ikianangwo ni turona future itu ikinyarirwo na tugakorwo tukiona nginya ciana citu citigakorwo na future tondu ithuĩ enyewe angikorwo ni turoragwo Mwangire tungigikorwo na future atia koguo ni turona thirikari eno ndiri na wigiriki thirikari eno ni remetwo gukorwo ikimanage country eno itu ni remetwo gukorwo ikiruta wira uria ufati na uria iritwo ni constitution ya 2010 eno itu Mwangi witu koguo ni kiwa na thirikari itu yes thengio otogwo akigwa ni ati andu ethĩ ni mathi magitea mwihoko na thirikari kuona aingi ao ni mathi makinyitagwo ni maranyitwo migwate no thirikari nayo ikauga matiramenya ni amaranyitana migwate noguo andu ethĩ magate mwihoko na ni undu wa mahinda nguhoya nginya hojokie mwaro mwena ucio wa studio handu-ini hatabari ya uge waku guku ni tauni-ini ya Nyahururu county-ini ya Laikipia ni ngetwo Peter Mwangi ngatho Mwangi wi kuria mwena wa Laikipia. Grace tugucoka kuri we niguo muyuthi umwe auga atiriri kill one youth 10 allies uraga muyuthi umwe 10 makayukiriria megukua nginya aigana kihonia kiha. Honestly speaking uga nima waraga umwe 10 makaumirira hau niho tuguthie gutire hindi tugutiga because number one we have the numbers ithuĩ aingĩ we make up population area nene bururi uyu no menye ni turaigua umwe ahinyiririo 10 nio mahinyiririo koguo tuku make sure nginya umwe ucio witu ni ona keoto even if it takes losing others niguo umwe witu one justice koguo ha gutire ku relent thabari ino ya gutengeria thirikari ino ni guthie at some point nginya ni turaigua do we need gwetera nginya 2027 ate niguo tuone indo ta justice warora nginya ta magoti maitu they take so long kurekereria cira no tani torare situation mubunge ni ara hapenire gukorwo oragwo haria Nairobi na aria maramunyitire ona matioire mathaa 48 ni makoretwo marugamio igoti-ini na magi pressure charges. Why is it that henderia Mbeũ Njĩthĩ anyitwo it takes so long nginya kurehwo igoti-ini koguo niho haratuma nginya tukakorwo agitated na thirikari ino handu tuka feel hena handu turakuo wana ta Mbeũ Njĩthĩ na ni undu wa horo cio tutigutiga we have the energy and we have the time koguo igukorwo it is the youth versus the government. Ni ata thirikari igika nigetha mutige gukorwo ati ni murangethanira ayuthi na thirikari digiuga ati thirikari a step down niguo imenye uria igutubanga but we can have a conversation na ti conversation ino ya ati dialogue hena ado point person maretwo ona korwo ni kiharo-ini gia gathara-ini ni tukaheo date ithuothe tuihure kuu
onokorwo ni mundu ekuheo microphone auge mathina make on either on individual or community based, but as long as tutire na dialogue between the government and the people, bado no tugukorwo na ngahi haici. Ritare mwisho yuthi mugire mutiri na atongoria ritare de mwetu inyuothe no mwitikire gukora ati ni mugukorwo mwike haro ni kimwe ni mugugitikira koyana matata manyu kana tondu maita maingi ndiraigwa ayuthi aingi makiuga ona tutikwenda undu ungi ndigwe muyuthi akiuga kunegea no pay bill ni muguthie mwarirerie tweto ntuguthie but kiuria ni riri, will we be satisfied? Kiria tukwirwo ni gigukinyanira, because don't also forget it's twe thirikari-ini ya promises na maheni koguo no twitwo haria na tuhenio ringi koguo murenda atia hasa turenda atia turenda tuthikiririo na turenda riri from a point of us, not from a point of them. Ni ithue ni ithu turauga atiriri mathina maya nimo maito mara ambata inapata youth oni ithu ni ithu turoka ginya na solution, so you take what we give you, that is our voice. And another thing, uhoro-ini wa utongoria tutikuga ati mundu umwe okay uge ni Grace Kamau ne gukorwo munene wa Gen Z, tondu this is what the government does. Egukayo Grace Kamau imubange kando, then the other 9 matigwo nja tutineteithia. Koguo kaba tuthie tutwe amorphous tondu no tuhote gu protect each other. Ndungimenya no gukora kana no ungitiga. Koguo bare no ni ginya 2027, but kindu ingenda us as young people twesukumene to make sure ni tuye ifadi, because dauti to nige egukorwo na hinya twakinya barotini no tunege ne wothe na twage kuhura kura twacokia thirikari ino gutire wira twaruta, because one way or another tuna responsibility ito on personal accountability as young people. Negatha mura makiria mundu gwitwo Grace Kamau tukirora horo wigie muthenya wa umuthi ni thirikari na ntana migwate kana hihi ni andu marenta migwate na kuringana na haria tukinyite kumagia nginyagia ndaka ici kurakorwo gwituka ni thirikari ya nta andu migwate. Woni waku ni uriko gwikore muciini rikana no twandikira kwetukira kure muno wa Facebook page to Inoro TV ona kure muno wa YouTube. Twambe twikirie ni tugucoka tucokererie na koguo ndugathi kuraya. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforest, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Muthenya wa mwambĩrĩrio tariki 7 mweri uyu nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji hamwe na Kamau wa Kang'ethe ndereti-inĩ ya mwanya na Charles Gakuo kuma Air Travel and Related Study Center tukĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mĩeke ĩtiganĩte na ya bata ya kothi ici ũrĩa ciĩkũranĩire thĩ yothe hamwe na ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩyandĩkithia thĩinĩ wa woyani witũ wa mweri wa 7. Atata mundu nema mweserana waso akorire mukundu mugunda. Do you know who I am? Who are you? Can you call the manager? Naweza ingia bwana, wewe ni kiwe. Yes. Gikonyole. Gikonyole Experience. Tugashaja ni J Salim, Nyawera Siren na DJ Dibul na KMC ni Auntie Jemima. Ate mwana meri agacwi. Mutikamuhe bebe gatika kure. Sawa sawa kedu kurore. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax. Tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home
Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with 0 transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with 0 transaction costs. Cia mwanya muno makiria mwirari wa Inoro TV ni twacokereria ni ngatho ni guthie na mbere na gutwirorera umuthe makiria tukirunga ciegie no uranyitana andu migwate na makiria na tukiaririria mamwe ma maundu maria andu ethi marenda guku bururi-ini na ngioka hari wekarani hari kaundu nginya kuria waigua Nyahururu andu ethi makiuga ti maguthio na mbere na gutindikiriria maundu maria marenda na umwe wa maundu maria riria mwi muri rungano-ini murauga ni one term age makauga Ruto must go. True. Na dikio hi nejira ire ko mwe nacio cia gukorwo ni inuka. Ndekejuge ihuria na teguo retihithikaga ringi. Na riri ateire tene. Na fude ria twina kwa ihinda riri ndingithaithika ringi muikoroko. Na nikio rona mbeu njithi ndiragwa gutetera ihoto ciao. Kiria twina kio na kiria tungihuthira kuinokia president uyu tondu miaka no iri mitigaru na ona ithuĩ tigukena turakena muno tukirurungana na tigukena turakena muno tukiona amwe aitu makiuragwo ona ithuĩ twina kieha muno na ni turacakaya nacio mahurukite no gugikinya na 2027 tondu our numbers are our strength tukorwo tu united at 2027 ni tukahota gwikira atongoria aria magakorwo interest ciao na citu ni gako ikimanji na reke njuge miaka iri ni ihinda iraihu muno ri andu gukua kururunganaga tukiuragagwo President Ruto ni afatie aikare thi ecirie atige guthikiriria national intelligence iria athikagiririe kamwira ground ni kwega ni afatie acoke o haria magomano-ini manjira kana ni kanitha gucoka hoe muhera tondu no ku ahenaniire acoke ho eyurie niha rũĩ rwatereire muria tondu uma kwaria ma bururi haria werekeire ndwerekeire handu hega koguo korwo no tugie na a strategy we are not to engage in a national dialogue na tutige gukoragwo na atongoria riu ni tuonire mundu ta Kasamweli umirire hindi ya finance bill last year agitu uri araririria mbeu njithi thaici uri araririria mbeu njithi thaici ni delegate USA wa ODM thaici ari ku nikuo maraririria nga maundu mariku koguo mundu ucio apasuaga interest ciake ti interest cia youth koguo thirikari ino no itikire guthikiriria inamirire twithikiririe mbeu njithi na ithuĩ tukaba tugie na a memorandum with this government tondu miaka iri ni ihinda iraihu muno ri andu gukorwo magikua korwo no tuikare thi tuiguithanirie tumere maya nimo maundu maria turenda na mo miaka ino iri ingigakinya guthira maundu maya tondu matigakorwo mangigakorwo matahingitio of course ni tugakorwo na a chance ya voting another government mangigakorwo mahingitio ri ni tugeciria tondu hindi yo tugakorwo we have a right to choose whether to vote in the government or vote out the government koguo ni tugakorwo na kanya ga kumenya andu aya maundu maria turamerire ni matuhingiirie koguo thirikari ni fati ithikiririe and if there is a way we can involve to engage in an impactful discussion tuhote kuiguithaniria turikanire maya nimo maundu maria turenda tondu ni turarakario muno tukirwo ati ni tukuheo mawira no ririo rakinya ukona ati mundu ni aritaya kuma anga ministry no agoka akaheo director guku ithuĩ twathi gwetha mawira tukero tutie na experience we ugiuka guku ari na experience nikio rona ithuĩ tugutura tuthomaga no mawira tutirona tondu andu aria me haria mawira-ini mararitaya mawira maria ithuĩ tungiruta na tugire experience wira-ini ucio makahe o andu acio akuru koguo thirikari itikire gututhikiriria tuikare thi twaranirie tondu
tutigotiga kururungana ha kururungana tutigotiga kururungana tondu thirikari ino ihanite ria yakoigio teru ndingituthikiriria koguo undu uria tungika kaba tururungane nigetha mone kuri kaundu karekika tondu mirurungano yo tiganio finance bill ndingiagwire tanyitire hau ha kururungana nigetha tuke hari wakiri kihoto giki andu ethi na makiria ya Kenya marauga twina kihoto gia kwaria twina kihoto gia kururungana andu aingi ni moe ni mena kihoto kiu ihoto icio cia kururungana ni ire mihaka ni hana atia kwa muhiana nturauga makiuga nituguthie nginya thingira wa iregi nituguthie nginya bunge na kihoto kiu gia kururungana thengi ni kiuria kiu watho uria ukoragwo ukihemu Kenya kihoto gia kururungana ni gicunje kia 37 ya gatiba na nikiuga mu Kenya ni akona kihoto gia gwika kindu demonstration go picket na gukigoma na ni maundu maria twahitũkĩra gatiba itu gatiba ni koragwo na uria kihoto kingithie gikinye muico gituke ni kihoto kiambitie hagakinya haha ni koragwo na kindu limitations gicunje kiu ni githiete na mbere ikauga ukirurungana ni wagirwo kuhe gitio ihoto cia andu aria angi na ihoto icio ci gatiba-ini ndukorage mundu ndugathukangie indo ndukahure mundu taundu tatu igacoke kauga ndugathukangie indo ciene so yes kwena niko na uigiririki kuri andu amararungana matieguo for instance guthie guthukangia indo cia supermarket kana kuiya kana gugibunja indo cia muingi no narrative ino iratuika generalized ungirora andu aria marurunganaga taru protest cia 2024 ona cia Wednesday last week iria cia andu bakirurungana wona borithi giikia tia gas kuri andu ona maikarite oro uguo kumatawanya kumaingatithia ni borithi hihi koragwo ikiagarara ihoto cia rurunganie kani andu amako makiruka kihoto giki kia demonstration additionally uhoro wigie go petition taru kwina proposal no raheanwo ni abunge makauga hindu ndungi uragwo kururungana 100 meters away from any government infrastructure does it mean taru farasi othe ni cia thirikari uri turirunganaga micii itu kana turirungana kanitha-ini assuming is 100 meters petition mungihota atia go petition when you are 100 meters away kuri mundu uria muraraniria nitakuga ru murirugama muico ya kiharo no na kiharo bado no gia thirikari in essence thirikari ino kiriereka murata wako harauga ni thirikari yako igiotero I think this government ni government ya cannibals what they are doing is literally eating their own and I'm saying that with a lot of confidence thirikari ikoeka ikoraga mwana ne gacokara hiya mundu ni ruthingo araguthithirio is the same script yahuthitwo hindi ya Dr. Robert Ouko mundu arathirwo akauga ni werathiri agicoka agicina agicoka agitwara mutitu you know ni wega andu and especially atongoria twinao makaririkanaga mundu akoragwo mundu mbere kairo twikite mutongoria hihi kiratu kiu hindi agekirwo ni mundu uyu ngiri no ende agakuhinye agatiriti uria uratiriti andu aria angi hindi na mundu ngwiciria akiingira u ni akimenya mihaka ya hinya wake ihoto cia andu aria angi tondu nake ni igua ruo hindi iria arahinyiririo ungithikiriria President Ruto 2007 ni athiete akauga thirikari ino iraoka ku insist andu mafuate watho hindi iria iragarara watho cio the people of Kenya have no business following the law that was in his very words the people of Kenya have no business following the law because the government has violated the same law what if the same concept would be applied today arera andu fuatani watho na bado ni arathi na mbere kuagarara kihoto kiu ihoto cia andu in essence thirikari yagwo kwita kamucemanio ni hekiuria gikuritio mbere mukoro thirikari yagwo gwika atia I think hindira kwaga legitimacy tondu ungirora principles itu cia gatiba gicunje kia namba 10 ni kiareti horo igie principles of governance ni kiareti horo igie participation of the people kwenda guko ni andu ratumikira ti ati ni kumatha hindiria
Kenyans matuika riu matiramenda. I honestly think the honorable thing to do is resign. Kone ni Ruto ni ngia resignite by now. Na aria angi othe marakiuria mimi no macio no macio othe maguo gukoma meja waiti ciao. Alright, ari handu itanda igwa danyotoka. Naho marauga ni maguthie thingira wa iregi, occupy state house, occupy parliament. Mena kihoto kiu gya kuingira. I honestly believe mena kihoto kiu. Yes, ni gukorwo protected. No protection ino ti ati ni ku protected. Ino thirikari ni thirikari ya gwiciria in my adult life. Nyonete kirigiciria na thigi. Ginde we rigiciria we rigiciria na thigi ngi. Ni kuga ni urenda ku keep away any burglars. Does it mean Kenyans are burglars? I call it thirikari enda kuigua ri. Thingira wa iregi ni mucie is a state house. Is a house owned by the state. Is our house actually. Ni privilege to hea mundu egete-ini kiu. Hindi ria gwatuika ringi ni abunge marakimuhenia ni national intelligence. I honestly believe Mbeũ Njĩthĩ ni haguo gukinya ne thie heane mateta mao gwe president. Ni akone ni president ngemroka itwaranirie. Yes. Hakiri mugaga the law is very clear. No rimwe na inywe ni mukaga na miena iri tondu na okuri mawakiri marauga mundu afati kuingira thingira wa iregi. Hii argument te wakorwo watutariria uguo karani agekorwo niwe uratetera ni araingirite thingira wa iregi no arekererio na argument yaku na kwirikane ari na bata wa kuingira kana hena uritu wothe riu ndarora kuingira na njira iriku tariu ingeingira ku ndirigiceirie bomu that's an act of terrorism no hindi ndirathi kwenda kwariria president wakwa tondu gatiba ni rauga Kenyans can exercise that right their sovereignty directly or through representatives. Hindi ria taru ukuona abungera turari tukamera watho mutikahetukia makahetukia. Hindi ria urakora kinyona deti to hindi akora tuka ihi Ruto akiingira ugite matigukua mathiri. Thaici roni debt to is around 11 trillion without any single major infrastructure project irathi na mbere. No twende gukiranirira nake tumurie kakurathi atia. But representative ra tuigete hau tutire cia ni maratukinyiriria ndeto. So it is important and I honestly believe this. Furori nyumba itagwo state house. It is not in any way special. It's just that tumuhete eta privilege. Na giko ku ni kuariri no tuitumwaranirie tondu andu amagi protest ri mangihota atia go petition kuri president if not at state house where his office is situated. Yes. Na office ino nawe kiri Harambee House annex no ni juni tuguka hau no ma petition we can still petition ni hindira watu aramate ma so ndugikiuga ati nduguthie state house so na niwe rigiciria na thi gingi. Let him give us ni agetu handu tungigicemania we can even meet at state lodges. In essence adu magithie state house ni ndu marenda kwaraniria na mundu rameraga tutafanya bottom up tutareduce tutakuweka pesa kwa mfuko eta kumuria pesa ikaigitumagirwa. Right. Nyitira hau na kiuria kiu na ni onae karani no ri twira nayo saba mufangite ati tondu murauga siri ni numbers namba icio ndiekano igakorwo iguturaire mirurungano-ini na kana nginya giire feini ni mugakorwo tu andu aingi anyu ni tuonaga mutiukira guikia kura. Ogwa thaici tunyitane na mwandikite wa mohoro Joel Kimani ari kuria mwena wa moro nigetha tutaririe kana atuhe meciria mai kariguru igirire tito ya muthenya umuthi. Nĩ ngatho studio na nĩma ũranyamũkĩra kuma mwena wa posta gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru na mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku tũgĩkĩarĩrĩria ndereti ĩgiĩ hihi no ũranyita andũ mĩgwate na mũno makĩria nĩ tuonete arĩa makoretwo makĩruta thirikari mahĩtia magĩkorwo nĩo a mbere kana nĩo marakorwo magĩkĩhahithio na magakĩnyitwo mĩgwate na itegũte mahinda ngwenda kwaranĩria na Mbeũ Njĩthĩ kuhĩrĩria tu ũgĩtwĩra marĩtwa maku kũringana na woni waku we urona ni amaranyita andu migwate. Hamarĩtwo njĩtagwo Gĩcerwo wa Irimũ. Kĩndũ kĩa mbere ngĩenda kũũria thirikari nĩ ũndũ wa abduction ĩno. Thirikari tũtiramenya no ora abduct andũ nĩ ũndũ wa twenderio guoya no nginya twĩhithe. Kĩndũ kĩa mbere twenderio guoya no nginya twĩhithe tondũ ndũngĩigua thirikari nĩ ĩroka gwaku no wendere gũikara mũciĩ. Koguo andũ nĩ kwĩnyita marenyita mĩgwate kana harĩ ona andũ angĩ marakorwo makĩnyita andũ mĩgwate? Andũ ti kwĩnyita
andũ nĩ kũnyitwo maranyitwo nĩ thirikari ũguo ndakũ ngiaraniria na muikari ungi we kuringana na woni waku urona no urakorwo akinyita andu migwate na hihi itumi cia kunyita andu migwate ni iriku? Maretwa jetagwo Faustus Michael Ndenyele muikari wa Moro, na kĩũndũ kĩu kia abduction nikirarehe thĩna muno, as in unapata hiyo mambo abduction imekuwa ikisumbua zaidi. Habu kwa mfano ukiangalia kwa mfano kama maandamano imekuwa ikikuja kwa sababu ya abduction, kwa sababu abduction ya kwanza ilifanywa ya mtu fulani kutoka Homa Bay anaitwa Ojwang, na alipouawa katika police station, so kwanza alishikwa na alipelekwa katika police station. So hapo kwanza sisi kama wananchi tunaona kwanza serikali kidogo, kwa sababu ndio iko na nguvu ya kufanya kila kitu. Si mimi naweza rudishia serikali lawama kwa sababu huyo mtu alikufia hospitalini kule. Na labda kuna semi ambazo zimekuwa kuna watu ambao wanaji-abduct. Wewe unakubaliana na hilo? Hapo siwezi kubaliana kwa sababu serikali vile iko na nguvu inasema watu wanaji-abduct. Hao wenyewe wanafaa kuja na evidence na watuambie vizuri na tuone ni ukweli kwamba watu wanaji-abduct. Na kwa sababu wako na hiyo nguvu wanasema ni mtu anaji-abduct, wachukue na mkono mrefu wa sheria, serikali ya internal ministry waweze kutueleza vizuri huyo mtu anaji-abduct anafanya aje, na kama mtu anaweza kuji-abduct na ajifungia police station, kwa hivyo mtu anaweza kuwa na police station yake yeye mwenyewe. Waweza kutueleza hivyo kama kuna mtu ana police station yake mwenyewe anaji-abduct, sasa tujue hiyo police station ziko wapi. Negatho mwirori wa Inoro TV ucio ni uge wa mbeu njithi kuma guku mwena wa Moro, na magikorwo magikiheana uge wao hihi magigiciriria ni thirikari iranyita andu migwate kana ni andu marenyita migwate. Na ni ndire no ndungi nguongerera nguhundura mwaro na studio kuma guku mwena wa Posta Moro kaunti-ini ya Naikuru. Ni njitagwo Joel Kimani wa Jogona. Ngatho Joel nĩ ndagũtũrehera uge wa aikari a kũu mwena wa Moro. Tũgĩcokeria na ndereti tu ya mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa tũrakorwo tũkĩrora nũ ũranyita na mĩgwate mũthenya wa ũmũthĩ. Gũcoka na mũndũ gwĩtwo MC wa kũrĩa mwena wa Kanyanya-inĩ Grace. Nĩ inyuĩ mũtarahe thirikari kahinda ga gũkũruta wĩra tondũ nĩ magĩcagũrirwo na mena mĩaka 5. Mĩrũrũngano ĩno ya ũmũthĩ na rũciũ ĩracũngĩrĩria ikuũ tondũ o mũrũrũngano ũcũngagĩrĩria gĩkuũ na ũcio ũngĩ ũgacũngĩrĩria mũrũrũngano ũcio ũngĩ. Nĩ kahinda mataraheo kega ga kũruta wĩra kana nĩ atĩa kũrathiĩ? No nĩ ndũnya ndoka Kanyanya-inĩ. Ndagĩtheka. Anjĩra nĩ marerorera kuma kũrĩa Icici na mũirĩtu wĩtagwo Anita wa kũrĩa Ngoi-inĩ. Anjĩra nĩ arerorera. Thirikari have all the time to work. Tarĩu niĩ tondũ mũthure mũndũ wothe ũthiaga ballot-inĩ agacaria gĩtĩ nĩ abatiĩ gũkorwo na logistics cia ũrĩa akaruta wĩra ũcio, na nĩ amekũruta tondũ tũtirakĩra president wa ithano agatũrengwo na ũkũrutĩka order of events orĩ matarĩ maandamano-inĩ rĩ me empowerment na gũkũ makĩrũgarũga makĩũragia kana nĩ noma maci noma wĩra nĩ mahe, they have all the time to work. President nĩ wa kũheana order haha hekwo barabara ĩno ya mau nĩ reke ndĩmĩgwete tondũ ĩ gwitũ. Barabara ĩno ya mau na yatigĩtwo nĩ Uhuru na ĩngĩkĩrĩkanaga gĩtinda gĩtura nĩwe ũrarĩkia. Barabara ĩno ya Uhuru ya mau yatigĩtwo nĩ Uhuru rĩ engineer me bara mĩcara nĩ mĩrĩhe ciana rĩ tarĩu nĩ mathũkanirie CBC ndiwona mbeca cia kĩgeranio nĩ mararĩire mũtaratara ministry ya gĩthomo kana department ya gĩthomo rĩ niĩ ona ndimenyaga. By the way, I don't know the ministers now. Ona ndimenyaga nĩ au tondũ macenjagio mũthĩ magacenjio rũciũ tondũ mũndũ ũcio ndarĩ na mũbango. Gũtirĩ time arabatara ya kũheo. He has all the time. He has decided to interrupt himself. Whenewe wa decided kwĩ interrupt akĩingata Gachagua agĩtũma kĩrĩma kĩambũrũrũke agĩtũma andũ mangĩ kũiganĩra nawe na kanua gake niwe maugĩte atĩ we ndakareka deputy president wake one thĩna we ũrĩa onetio. Akinya akĩgarũrũka akĩriganĩrwo akiambia akĩingata Gachagua we mwenyewe akĩdislapped. Koguo thirikari has time, ciana itirĩ ũru ici nacio gũka gũkũ ũguo nĩ cirakĩgiria wĩra ũrutĩke. He mũndũ cirutĩte ofici cirambũrũrũka peaceful demonstration na tũrona wakiri. It is their right, it is the constitution. Gũtirĩ handũ thirikari ĩgirĩtio kũruta wĩra. In fact niĩ tani tondũ mũndũ mũthure nĩ andũ akũrĩa Kanyanya-inĩ nĩ thomaga comment ndekĩraga post tarĩu nĩ ndekĩraga post nĩ thomaga nginya icio comment icio negative na nĩ njega mũno mũno mũno. Ngũria mũndũ ũtetĩkagĩra gũtarwo nĩ kĩrimũ nĩcio itũmaga we wĩmenye wĩha na nĩkĩo ũrahĩtia na nĩkĩo ũngĩthondeka.
hatire handu disruptitwo ni menye atiriri tondu tutu turario na guku ri taru hau Gachagua na nie ngiuge ona ngirute wira njuge ni ndi murumiriri wake wo mari twakiuritio twakite public participation na tukiandika maratathi-ini na nie riakwa nginengera my member of parliament tutikwenda muingate you went ahead and chased him away koguo niwe wikoceire maundu macio mothe na ndungiakingatire Gachagua nakio kirima gikuhurire ruhi no nginya tungianegenie tondu mwana ti mburi witu na nithwe guciara na ithwe hau ni ithwe arugamirire ta ruriri na ni ithwe arugamirire ta kirima koguo ri ukunjuritie ati kana tuhe thirikari mweke inaguo muthenya mugima president ena ma ministers ena ma PS ona nginya kunge ku double putagwo andu anga PS anga director anga andu na turakiona kuria kigiraga andu indu tukirona maitho akagekira hau ona ni agikire na makirute undu ungi nyumba ici akire ri ni wamwirite ni arenda nyumba taru nie gwitu ni Kanyanya-ini gwitu mucie gwitagwo Icici na mami witu ageithikete gwa nyina wa Kiragu no ndimurute kuria rugongo Icici ndimutware Makenji agaikare nyumba ya ka square meter kaigana uguo reke tucire wa mwega ta wa muru mundu gwitwo Grace but that's a misplaced priority niguririkana hindi ya mutongoria uria hindi ya Uhuru Kenyatta agitwakira barabara twamwiri tutikuria barabara that's a different case. No, that's a different case. Farafara ni njega gutire mundu augite itigakwo. Ona yari o maundu maya ma siasa. No nyumba ta we yuri atire tondu we wina nyumba yaku. No ume woire roni. Ura service. Uthie ugaikare kanyumba kau karakwo kuria. Ningi ni andu igana magiganira hau. Na hindi yo farafara tindeku ciana ni irari haki ni cireri hira kigeranio. Nisi hakuye kwaga gwika kigeranio. Thibitari gutire dawa. Gwitu kangimokire na ni ndariho nginya ngihura ruhi. Akiuga mweri mu umwe ugithira thibitari yo negukorwa me upgraded na karehe ithimire ciothe gutari it is going 2 years riria ringi arokite ndonire anake meto hau a skuru wetagwo Mishuki Technical maraikio meri mahure ruhi cia thibitari ndanaria he has all the time to work no riwira ora ningi tucokete na news ni citu ria ndiroragira ni ndiroragira Inoro ni ngwiroragira ogithoma DCI ni manyita Wanjiko wa Thiga DCI ni manyita wa Mbari wa Iria-ini DCI ni manyita MCA wa Moro. Those are the news that we every other day ni moraga Boniface ni matwara milioni 2 na twina ena thiri witu wa milioni witu kangi maraheanire imwe na kuria kwa Ojwang iraheana gwa 2 aithwe kari ithwe turi ciana nuthu iyo milioni itha kirehe kana ona eno engi akigire so thirikari de disrupted ni mundu ni andu Akanyanya-ini no ngwende makwandikire hau no makwire wira uria wothe manyandikire I take time gathigeka public participation now gacoka gathie kwi governor Kang'ata na ndimugeithie ni muthuri mwega gacokia ngamwira uyu niguo wira uria murute ni matuonie atiriri uyu niguo wira uria murute na haha mwa correctwo ri mutiahurire githuri ni gu correct mwa correctire tugithie na mbere ni tuzi mundu gwitwo Grace mbeu njithi ni rakiruka hinya uria uhetwo ya wa kwaria ni urathi beyond freedom of speech na njira iria murandika nenda-ini cia ukinyaniria ni twana ona hihi mukithagithia tubica mugekira tongoria menjaga ni murakira mihaka now talking of Beojethe hena kindu kimwe thirikari ino yagirwo ku understand ibuildetwo ni ndiri na Gen Z ndiri na rika such that communication ito hena handu ira thinika hanini you see ni ndeta mundu munini no nemo ni communicate na uria mundu ungi who's more matured agi understand so even if egejoya to take a cartoon to make a statement ogo ni gwika so it's not like ni turasa pass freedom of expression ninyi mutar understand how we are expressing ourselves netorona irumi o muthenya na Grace ni akora kiugo kaundu takau mutongoria aigirira kabica irumi nicio cirafuata kuri mutongoria ucio onake no mwana wa mundu kai mutara mucaira ni aratucaira haria turi bara reke ndithie Grace murata wakwa kairitu gaitu haha tukikura when we were growing up nitwa watchaga ridiculous na moya turaga akofagio na anake acio na mwetha ici ni ajumbe tha ici utire mundu woririe ciana iki you know youth being creative and innovative ndungimanyita ati to ni magucora number 2 hau hakurumwo ri handu ha kunyita mundu to ni akwira uru you have a right to block we mwenyewe ni ukoragwo na right ya kumenya kirio guthikiriria na kirio gwikira hakiri-ini ciaku handu ha kunyita mwana ucio migwate mu block kana ugitige kuona it is your choice yeah adding on to her wara the previous regime I think the former president okira kari okay what is happening akora ni ara trend Twitter
What did he do? Onire ndiehere mitandao-ini ino maybe nigupunguza irumi. You see, wana hado ni wa kinyo we niwe ku have kuyeheria. Thirikari ya feel ciana ici nicitorumire muno ni thirikari eyeherie. Because there is no way okota go counter. Number one, we are very much unemployed. Totire mawira. The only thing tuenacio ne charger na bundles. So if I don't have any sort of employment here kuni keep busy, no vimoguoya. And the fact that unemployment, it's also a mental state. De na hasira, de mohotu. Kwa wakiria gwekanire, the first impression guona ya mojube, kana modo representative, no komu attack. Na komuruma. No kore dire na uru. No teo, it's because dire no doa gweka. Kejuri kirege kinosho kinenda ikandu. Ugeheo wira, muga mwina thimu na charger. Ugeheo wira we no uthina bena gutie thirikari. Gutara thirikari. Kumitetia. Ini. Atakere gutetia ni kurunga. Wetagwo kurunga. Na mundu tetikagira na gwirite rudita ria gatatu. Mundu tetikagira gutaro ni kirimu. Mundu tetikagira gutaro ni kirimu na ni kurunga mararunga thirikari. Zikireta bujikirio hanini tu ni tugucoka tucokererie tuguthina bena kuigwa woni waku muthenya wa umuthi horo wigie ni thirikari iranyitana migwate kana hihi ni andu marenyita migwate. Tabutikirie ni tugucoka tucokererie tugathi kuraya. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Na maandamano peace na turenda makoro mena mathaa na kuria megwikikira no kaundu karia very important ni ati gutire kindu kia mundu kiagirwo ni guthukio ene biacara tauni-ini ya Nanyuki kuga ni marigitagira biacara ciao hindi ya mirurungano na kura citå nä ithuä twä nacio gå tirä må ndå gatwä ra tå gå thura å kana tå gå thura å hä ndä ä yo yakinya-rä twä na rekondi tå rathiä tå kä makaga må ndå å rä a å gakorwo atarutä te wä ra tå kamwä ra ngoo nä gå thiä aikari a Chamata kå regana na atongoria arĩa marahå ra ũteti tene andũ a kũrutĩra mũingĩ wĩra. Na mbona tunakubali kuanguka? Mtoto wako adhulumiwe na wewe ukule pesa? Itakuwa ni haki? Na mkisikia hao watu wakirudi hapo tukiwatoa huko kwa hizo manyumba zao, msione kama ni vita tuko nayo, kwa sababu hatutaruhusu wanaume ambao wanaharibu watoto hapo wakae hapo na wananchi wengine. Na ikaria South B wamukira githomo gya kuhurana na uhahami uria wongererekete mwena ucio. Chitagwo Shiro wa GP CEO Ewama Properties Limited na ndoka gukuririkania ati tutigaritie obroti nini tu mugundo wa Ibrikani phase 4 uthire koguo ni ndirakunyita ugeni uke wigwatire broti yaku ya 50/100 na thogora wa 100 ria 75 wariha kashi na wariha na installment ni 100 ria 95 gwiraga mugundo we ndagika 22 kuma Emari town na ndagika 3 tu kuma highway no yumete Emari ithiete Kimana. Twina broti kundu kungi kuingita Girigiri, Naivasha, Embu, Matu na Makuyu manaja. Tuhurire thimu thaa ici 0720769999 0720769999 kana utucerere ofici-ini citu Kiambu town. Ewama Properties Limited aria maigithitie na ithuĩ ni moya ati tutire itheru gwakinya ni kuheana taitu tondu muthingi witu ni kwihokeka. Kambuni hurani ya wendia wa furniture thĩinĩ wa Eastern Central Africa nĩyo Modern Furniture Pacific rĩu nĩrĩkĩtie kũhingũra nguo of the giant showroom Kiboro Thika Super Highway Nyujure wa Nibs. Sofa sets cia kimataifa ta antique sofa, recliners, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers, just to mention but a few. Na thogora mũrũmbũiye na wagũra tũgakũrehera o hakuja. Nyĩrĩ twĩ Rũrĩng'ũ na Naikuru twĩ section 58. Thimũ nĩ 0716335555. Website nĩ www.modernfurniturepacificltd.com. Modern Furniture Pacific, hammering wood your style.
Sing'ang'a na rĩu no wĩgwatĩre rwĩmbo rwa ngũkũrutĩra igongona rũtuĩke rũgambi thimũ-inĩ yaku ũkũhihinya star 860 star 281 hash. Ririkana Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ nĩ twacokereria ikerekani ritũ rĩa mũthia mũthenya wa ũmũthĩ ndereti-inĩ itũ ya mwanya tũkĩgeria kũrora kĩhonia kĩa ũnyitani wa mĩgwate thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ririkana twĩna atongoria, twĩna wakiri na twĩna atongoria a yuthi othe no kĩhonia tũrageria gũkorwo tũgĩetha nao. Tũgĩcokereria mũndũ gwĩtwo MC wa kũrĩa mwena wa Kanyanya-inĩ mũndũ gwĩtwo Grace City. Mĩrũrũngano nĩyo njĩra ĩmwe ya ayuthi kwĩyarĩrĩria na kwaria nĩgetha thirikari ĩmaigue. No oria kũrakia no guo mĩrũrũngano ĩno ĩrathiĩ na mbere na gũthũkia biacara cia Kenya aingĩ. Nĩ kĩhonia kĩrĩkũ tũkũmiethera nĩgetha ayuthi makorwo makĩyaria na njĩra ĩrĩa megũkorwo makĩiguĩka hatarĩ kwananga indo cia Kenya? Without fear of contradiction, no ngwĩre ti ciana ciathũkirie indo cia mũingĩ. Ati ciana ciabunjire nduka. In fact, anake na airĩtu acio itu kĩndũ kĩrĩa mangĩka kĩnene ũrĩa mangĩbunja nduka no ngamoire mũgate na iria kana na soda manyue. Tondũ that is not their goal. We know who did it. The goons, sponsored goons. Na nĩ njũĩ tũĩ nĩ ma sponsore goon icio. Koguo kwazozie ciana na gũthũkia. Nĩ acio ma sponsor goons icio. Ndikuga tondũ nĩ njũĩ nĩ mũĩ onawe nĩ njũĩ rũĩ. No kwazozie ciana na looting ya nduka citũ ni ũru muno, and that's an insult to our youth. Na ticio ciabunjire. Koguo there is no way we can associate them. Ciana citũ, they are peaceful demonstrators. Na kĩrĩa marenda ma TV macio kana indo icio ciabunjirwo hau, kĩrĩa marenda is bigger. Marenda marenda gũthikĩrĩrio na no ndĩkĩmere ithuĩ kũrĩa gwitũ DCP tũramathikĩrĩria na nĩ tũrera andũ mathikĩrĩria andũ na ground. Marenda gũthikĩrĩrio, ti ciana ciabunjangire indo. Ici nĩ kuonete na ta kwĩna ũthũ gatagatĩ ga atongoria na hihi gatagatĩ ka andũ megwĩtwo a yuthi. Mwaka wa 2027 no ũkwenda gũtuĩka mũtongoria? Mũno, tondũ it's a call. Ti kĩũndũ gĩa kwĩigĩrĩra, ndĩigĩrĩire. Na njokie ngatho mũno, nĩ nyambire na gũcokia ngatho haha nĩ ũndũ wa andũ a Kanyanya-inĩ, nĩ ũndũ wa kũhe mweke, maheire mweke gatagatĩ-inĩ ka aingĩ na gatagatĩ-inĩ ka andũ a mũhĩrĩga ũcio ũngĩ wa Ibrahimu, na makĩona arĩ wega ndĩmatongoragie, na so far so good nĩ tũthiĩte wega. Mwaka wa 2027 niĩ ngakorwo kũrĩa Murang'a kaunti rĩu. Tĩri wa Murang'a ũngĩnjĩtĩkĩra ngamarũgamĩrĩragĩrĩra mbunge-inĩ ya bũrũri ndĩ mbunge mũtumia wao. Ciugo ciaku cia mũthia na ndeke ĩmwe nĩgetha tũkorwo tũgĩũka kũrĩkia na mũndũ gwĩtwo Grace Kamau. Ciugo ciakwa cia mũthia rĩ nĩ maandĩko me thĩinĩ wa thimũ 29 mũhari wa kerĩ. Ndiũ kana wĩna kĩrĩkanĩro mũndũ gwĩtwo wa Karura kana ngũthomere gĩakwa? Thomera gĩaku. Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa thimũ 29, that is Proverb 29 verse 2. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mũthingu atuĩka mũthamaki, andũ nĩ gũkena makenaga. Ĩndĩ rĩrĩa ũrĩa mwaganu athana, andũ nĩ kũnuguna manugunaga. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arathime bũrũri wa Kenya, Ngai arathime andũ a Murang'a na andũ a Kanyanya-inĩ. Tũkĩrĩkĩrĩria nĩ njũĩ gĩtongania gũtwĩra mũndũ ũcio mwaganu ũrathana nũ. Reke tũke kũrĩ mũndũ gwĩtwo Grace. Kwarĩ na mĩrũrũngano ya finance bill. Yes. Na o mũrũrũngano ũciaraga mũrũrũngano ũngĩ. Nĩ agenda mũkoragwo mũkĩrũrũngana kana mũkoragwo mũgetha gĩtũmi gĩa kũrũrũngana? Finance bill ĩgaciara mũrũrũngano ũyũ, Albert ũgaciara mũrũrũngano ũyũ ũroragirwo akĩonjoria rĩu kwĩna sabasaba. Yes. Nĩ gĩtũmi mwethaga gĩa kũrũrũngana kana nĩ kĩhoto mũkoragwo mũkĩgeria kwendekithia ihoto cianyu kũrĩ thirikari? Tukirũrũngana on finance bill twarĩ na objective itũ yarĩ we are rejecting this bill. No repercussions iria ciaumanire na mũrũrũngano ũcio nĩcio cia bringing the tendency ya nĩ tuona gĩtũmi gĩa kũrũrũngana rĩngĩ, because ithuĩ tũgire we are peaceful demonstrators. Twĩna thimũ, maĩ na bendera ya Kenya. Tũti expectaga casualties ya ta njũragano cia ciana. So nĩ tuoka rĩu commemorate the arĩa magĩkuire mũthenya ũcio. Then tukacoka tukona hena ngahiha between state sponsored goons and another state sponsored goons. Now nĩ twagia nginya ikuũ ingĩ na arĩa nginya makuire matiarĩ nginya part of goons na biashara nĩ ciathũka. Now we are going to have Sabasaba, this time it is a different one. Tiĩrĩa yambirio nĩ hĩndĩ ya
baba ino ni ari mbeu njithi but this time ino itu iria tuguthie ni akwira thirikari tiriri we need accountability tutire na thina you can work ugo muraruta wira but nturenda tumenya tiriri ni turaruta taxes sirathie ku kwena programs ya thirikari sirathie na mbere atia and I believe by the time between now na hindeo thirikari ni gakoro yukite na programs yao ya maundu maria ikite for the past 2 years so it's also going to be another peaceful protests to tiatene we are going to have a protest esiarege asa we are just having a peaceful protest on accountability ya thirikari ino yes muri mugwanja wa mugwanja murenda kwira thirikari atia tukirikiriria saba accountability the accountability yes just the accountability for the last 2 years for the last 2 years mutigimerira nenda-ini cio kinyaniria no nginya mururungane matake iguaga egatho cigo ciaku cia muthia cigo ciakwa cia muthia me being a historian na also being a very active member of this country I'll rather die while standing than on my knees icio nicio cigo ciakwa cia muthia. Right, ndira kurogikia mwaro kuri mundu ugwitwo Gitonga wa Wambui na Gitonga ni njui muthomi wa mandiko woma na ni waigwa mandiko maria twakwa tugithomirwo ni MC wa kure mwena wa Kanyenyaine gucire no ucio mwaganu ukoragwo githomirwo mandiko macio Gitonga ngatho wa Karura na ndereti njega mwena ucio ungi wa studio kiuria kiu ni ngugucokeria tugithie kuindikiriria ndereti na ngugucokeria na ndumiriri yandiko haha ngioka hariwe Karani hari kiuria wa Karuroria andu ethi ni handu muonete ha guitirira mathina manyu marakara na mukarurungana kaundu ga guitirira handu mubango wanyu ni uriku the end game ya mirurungano ino yothe wa mbere reke njuge gitumi kiria kiratuma one mbeu njithi maumirite na namba nene uguo ni gukorwo andu acio matina wira wa kuruta ni andu mathomire na mena ruo ruingi ngoro tondu aciari ao ni ma invest a lot of resources hari kumathomithia but the system has failed them, the government has frustrated them nikio urakora andu acio maraumira mena maruru maingi muno na matiraguoyohio ni mundu thirikari ino ni yagite guthikiriria na if they don't listen aiko matirathikiriria no nginya twethe undu tungika tuma make mathikiririe gwirire ati court minurungano iri yari kuo ya finance bill 2025 finance bill eo degia goire na mirurungano yo ni yatumire finance bill eo igwe kogu ona tha ici nigetha thirikari ino itikire guthikiriria no nginya twike mirurungano yo nigetha yoneke ta kuri undu urathi na mbere na reke ngwire you can kill no urage ayuthi acio mararungana no ndumiriri iria menayo you can kill the messenger the messenger no message iria marenda ku drive ndungime kill no urage ayuthi maiga nona ukiuga urenda kuguoyohia andu aria angi no ndumiriri iria makwenda gukinyia ni gukorwo yakinyia kiugo kia Ngai kiratwira atiriri Ngai ni agacirithia munyarirani na anyarirwo na no anyarirwo magacirithio niki ni gwitikira kunyarirwo mahingite maitho na ni marona ni kunyarirwo manyarirwo koguo ithu tutingeikara thi ata wa comfort zone ni turona maundu matirathi uria kwagiriire tuikare thi tondu ni turona ati ni tukuragwo ni tukurwo na tia gasi tuikare thi tweterere thirikari ike maundu o uria irenda gwika kiundutho tukirite tutingetikira tugacirithio nginya matuini. Alright, ni wega kwanja ni hau watu kuotera verse riu miena eri twi 1-1 Yuka haliwe wakiri mwaka wa 2027 2027 andu aethi marauga no nginya atongoria aria mari kuo na banene ya atongoria aria maikarire iturwa mainuke tukiaje na yeki ya president ri hii alternative andu ao ni ari kwa aria mangigirira metha-ini mauge tutirenda Karani turenda Gitonga na wakiri ani wega no agweta Karani tondu uikarire giti kiu ni etitwo Karani ni mundu wetagwo Keriako Tobiko na uguo niguo ngwiciria mbeu njithi irauga atiriri o haria gukwambiria ha mundu wetagwo
Thomas Hobbes na mundu etagwo John Locke maugaga ino ni ngirimiti koragwo katikati wa athani na aria marathana aria marathwo na aria marathana hindi iria koigio tero ikarira gite kiu ri akamera nie ndina PhD gutiri ndu munginjira aya marathwo ni meuka kumwira tutiakuheigite gite kiu tondu a PhD twendaga tuthikiririe hindi amoka mageria kuhana ta mekuruma ugi wanyu ta mekunyihio ugi wanyu mamwire mundu ore areguthithirie ruthingo mundu ni kwinyita arenyitite migwate andu aya gutiri mundu nyititwo migwate hindi nginya thirikari yo yenyewe hindi ria iraremwo ni kuruta its primary roles uhoro wigi kugitira mioyo na kugitira indo cia andu hindi ria roke kauga riu andu aria morite ri tutiui ni uramanyita na tutiui kuria mari gutiro na nginya mundu umwe nyititwo kerwo ni uranyita na migwate iyo ni thirikari remetwo ni wira wayo ndirahota kugitira mioyo na ndirahota kugitira indo cia andu those are the primary roles ona riganiro ni horo igie development the primary roles horo igie ku guarantee andu security na ku protect their properties ni remetwo ona gutiri mundu no mwenyitite kinya kwina kamera icio ciothe kinya hindi ya deputy president uria urahagurirwo agathia kagweta maritwa gutiri mundu tocio twiritwo hi mundu cio ni athii kwa DCI oka aheana uira andikithia statement no niguo uga ino thirikari yagite uigiririki riu wanjuria kiuria kiariri no who are the possible replacement digihota kugweta ritwa ria mundu that is a decision Kenya magathie Kenyans magathie matue kuringana na uria andu magoka maheane CV ciao ukihoya wira ri uko ukimenya job description ya wira ni 1 2 3 ugacoka uga guhota kumihingia na njira eno neno no any other person but aria meeting are proper candidates kinya gitonga no tukuhe wira ucio yeah ndukuona hihi tari haria twari agithurano-ini kia mwaka muhetuku ati kana ithurano iria ciana hetuka ona tukiugaga andu ethi ni athomu kuma tene unduire wa ithurano citu cia bururi wa Kenya tuthiaga guthura kuinukia mundu ndukurana hau tari ho tugacoka 2027 ati turathi guthurana ti tondu aria turathura mena manifesto turathi guthurana nigetha president uri urigiti-ini ainuke ni turagicenjia undu kweli ino ni slightly different tondu ithurano ici cia hindi yo ya kabereri tutiari na kindu gitagwo social media uguo propaganda ni ahota go spread na ihenya muno thirikari ni ogeretie propaganda ikaremwo ikauga mundu ucio iheanite propaganda nyingi muno kuma nginya hindi ria gwatuikite andu othe ni marekereria aria manyititwo migwate kuma hindi beu njithi ya rurunganire gitwo criminals gitwo treasoners propaganda yo ni thiete ikiho because we are at a new age hindi ria ituo cia kuheana mohoro ta inoro cia hingo kwina alternative ya social media not to access inoro through YouTube and in essence this is very different andu maroka mena gatiba njeru ririkana atongoria a mbere atatu a bururi uyu kuma heri muthe Jomo Kenyatta kuri Daniel Moi na kuri Mwai wa Kibaki mathanaga na gatiba iri yari ho mbere wathani uria tha ici wikuo ri ni very elaborate ni rari horo igi principles of governance ni rari horo kinya kwina thirikari cia matura kwina ihoto twikite very elaborate riu tutiroka kwira mundu ene gukuinukia turainukia I think beu njithirenda na nikio rauga ina leader it's leaderless na ndire na any party irafuata irenda guko ina thirikari ina uigiririki so any candidate can lead but these ones are maro riu kiuria kia hihi no agirwo gukorwo wi any other but them tondu thaici goina trust deficit tutingota kwitikia mundu roka gutuhenio maitho-ini no rika hindi egwite iyo mutungi ya gas yambirie mutungi wa gas githi kuri gas the discussion ni koretwo oscillate depending on what is convenient hari kaundu auga ati thaici makiria ona inywe andu ethi mwina trust deficit kuri atongoria aria mari mwena wa mungethaniro aria riu tungikiuga mwina common enemy uria ni kuinukia president William Ruto atongoria acio nao maregirithania na andu ethi
nao nĩ mũrametĩkia kana onao mwĩna nganja nao? Tutirametĩkia tondu turona tarĩ tũmũgacerũ, nona andũ arĩa matũmagwo magathigane, turona acio tarĩ athigani matũmĩtwo no thirikari ĩno ĩrĩ kuo, moke mathigane mathikĩrĩrie maũndũ marĩa mbeũ njĩthĩ ĩrenda na maũndũ marĩa ĩrabanga nĩgetha ĩtwarĩre thirikari. Ona reke tukiuge arĩa marĩ mũng'ethanĩro na makĩũkaine wega ta ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua, ũrĩa warĩ mũnini wa president Kalonzo Musyoka, na atongoria marĩ oho wa Eugene Wamalwa na ũrĩa warĩ minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Matiang'i. Atongoria acio tondu nĩ mũroneka ta mwĩna the common enemy kana ta mwĩna agenda ĩmwe, atongoria acio nĩ mũramanyita mbaru mwĩ ta andũ ethĩ? Reke tuge nĩ tũramanyita mbaru tondu of course marĩ in our direction itũ nĩ ĩmwe, na direction itũ nĩ kũinũkia thirikari ĩno ĩtaratũrutĩra wĩra. Koguo no nginya onao tũikare thĩ, onao marĩ mũng'ethanĩro tũikare thĩ, na nĩkĩo ũrona makiuga o marathikĩrĩria ground, na gũthikĩrĩria ground na gũthikĩrĩria andũ, ithuĩ tũrĩ part of the ground na tũrĩ part of the people. Koguo no nginya onao tũgaikara nao thĩ tũcire twĩrane atĩrĩrĩ, maya nĩmo maũndũ mathio, na ici nĩcio agenda cia mbeũ njĩthĩ, na ici nĩcio interest citũ na ciao cia raini nĩ tũkarutithania wĩra hamwe. Cingĩaga nĩ tũka find another option because it's too early. Not any. Okay, ciugo ciaku cia mũico tũkĩrĩkia. Ciugo ciakwa cia mũico nĩ atĩrĩrĩ, njĩre andũ aitũ meyũmie, ona shati ciathira kora, ona iratũ ciathira mbano, na ndĩmere nduma ĩcimanaga gwĩthiĩ gũkĩa. Thaa ici nĩ kũroneka nduma nĩ ĩcimanĩte mũno, harĩa twerekeire kuona ũtheri. Koguo ndĩmere meyũmie na meyũmĩrĩrie, mogarũrũku marĩa tũrenda nĩ tũkũmona. Harĩa Facebook kĩrĩa ndĩ mũtongoria wa arutwo thĩinĩ wa University ya Meru, na ugo marauga niguo I'm the people's president. All right. Nuthu ndagĩka ũkĩrĩkia. Thank you. Uga wakwa wa mũico nĩ kũrĩ arĩa metongoria-inĩ. Ngwenda kũgweta ciugo, njĩtĩkĩria hũthĩre ciugo ici wa ũtongoria kana power. Twĩtaga na gĩthũngũ is a harlot. Ũmũthĩ nĩwe wĩ power-inĩ, rũciũ he mũndũ ũngĩ ũgakorwo. Power ndĩkoragwo na loyalty, na power ĩkoragwo ĩrĩa ya Mũkenya. Hĩndĩ ĩrĩa ũrathana hau nĩ kandarathi mwandĩkanĩire we na mũndũ ũretwo Mũkenya ũrĩa akũheire kura ĩyo, kũringana na concept itũ ĩrĩa ya inspire gatiba ĩno, na mũndũ twamĩhoete he mũthuri wĩtagwo John Locke, a philosopher, that contract can be revoked. Tungatĩra andũ, otherwise ũgĩũka hĩndĩ ĩrĩa tũgoka gũkũmakĩra kĩgeranio gĩaku, kandarathi ĩyo nĩ gũkanjwo ĩgakanjwo. And nĩ gũgakorwo na kĩndũ gĩtagwo personal responsibility na command responsibility. Na wĩ mũborithi wĩna mũcinga, ndũkarũmĩrĩre watho mũru. You'll have personal responsibility, na wĩ igũrũ wake you'll have command responsibility. Ngatho cia mwanya muno makiria nĩ gũtĩa gĩathĩ gitũ na mũgoka tũgagĩcira maũndũ merĩ matatũ. Nĩ njũĩ tũgũthiĩ na mbere na kũgĩa na cikaro ta ici nĩgetha tũgagĩthiĩ na mbere na kuohagania kana nginya makiria kũrania ciũria igĩrĩ ithatũ. Wakarura nĩ wakĩigua ũrĩa maũndũ makĩhana mwena ũyũ, na tondũ mathaa matikĩrĩ mwena witũ, ona hau nĩ ona ithuĩ tũgwĩkĩrĩra gaturumo tabarĩra ĩno ya uge waku. Ngatho mũndũ gwĩtwo Gĩtonga, korwo ndathoma ndũmĩrĩri igĩrĩ, he mũndũ auga msitome nchi yetu etagwo Naomi Marũrũi, na ngona mũndũ ũngĩ akiuga 14 bila break. President Ruto you are blessed, etagwo Florence Wairimu, na he mũndũ ndaona akiuga President William Ruto ako na kiburi sana. Icio nĩ imwe cia ndũmĩrĩri iria ciakorwo cikĩandĩkwo kũrĩa mwena wa YouTube ya Inoro TV. Hau nĩho tũkorwo tũgĩkĩra gaturumo uge waku mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩtwa rĩakwa arĩ Wakarura Wanĩtũ. Nĩrĩa kwa njĩtĩka Gĩtonga wa Mbũi gĩa na mĩaraho mĩega, ndũgathiĩ kũraya nĩ amu wa Mbũi wa Macharia arĩ haha kũmenyithia ũrĩa bũrũri ũhana.